Yes, njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni o rĩngĩ. Ĩno nĩ part 2 ya interview ĩyo gatagatĩ ka Gatonyo wa Mbũgua Men na Rigathĩ wa Gachagua mũtongoria wa kĩama kĩa DCP kuma kũrĩa mwena wa Karen. Karibu tena. Tukĩte wega ciũke. Okay. No ti iria ciĩna marks ciĩ thĩ rĩ, cioe nafasi ya ciana citũ iria marks irĩ igũrũ. No namo andũ a kũu no nginya rĩu makĩkũrĩre andũ ao maitho magĩake cukuru, tondũ mbeca rĩ, tene matiagĩakĩte ĩ, tondũ gũtiakĩrĩ mbeca. Rĩu mbeca menacio. Okay. Kaũntĩ ya Wajir rĩ, mahetwo birioni 90 kuma 2013. Kaũntĩ ya Mandera rĩ, mahetwo birioni 1.6 kuma 2013. Magĩte gwaka cukuru nĩkĩ? Ona mangĩoya birioni 10 peke yake, Mandera moe birioni 10, no make cukuru ithano nene ihana Alliance ya birioni igĩrĩ igĩrĩ igĩrĩ, ciana citũ ithiage kuo. Ona ithuĩ no twende ciana citũ ithiĩ ithome na cumarĩ, imenyane na cumarĩ tondũ Kenya nĩ ĩmwe. No gũtingĩhotekeka atĩ ithuĩ na ithuĩ twakĩte cukuru cia kũnyitithania Kenya. Nĩ wega ũguo marauga atĩrĩrĩ, ĩhĩ Akenya othe nĩ marekwo mathome hamwe mamenyane, ndetĩkĩra. No kaĩ kũrĩ wanda na wa mũgongo, kaĩ kũratuĩka andũ a Gĩkũyũ-inĩ no magĩrĩirwo nĩ gwaka cukuru cia kũnyitithania Akenya, no andũ arĩa angĩ mena mbeca makage manyũmba, makage maflati, makage ma mall, maikarage wega gũkũ Eastleigh na South C, matingĩaka cukuru, ciana ciao igoka kũhatĩka ciana citũ. Hau hatirĩ kĩhoto Gatonye. Koguo rĩ, nĩ andũ acio nao mokĩre. Andũ ao mamokĩrĩre ũguo ndĩrona mamokĩrĩre mtandao-inĩ. Mokĩrĩrwo biũ. He MP ũrathire kũgeria kũnyingĩrĩra igongona rĩa ũhiki rĩrarĩ Garissa arakanio mũno nĩ andũ. Arerwo Gachagua ũcio nĩwe nĩwe tũrenda na oke gũkũ atũcerere. Gachagua rĩu nĩwe ũrarĩrĩria andũ a Kenya. Mwagĩte gwaka macukuru nĩkĩ? Mbia cianyu cia CDF rĩ mũtwaraga kũ? Marora cukuru iria Ndindi Wanyoro akĩte Kĩharũ rĩ, andũ a kũrĩa Cumarĩ magaita mata. Nĩ mũmbunge, kũu kwĩna mũmbunge wĩtagwo Aiden Kinan, nĩ mũmbunge mĩaka 25, gwake gũtirĩ cukuru ona ĩmwe. Okay. Na no kanua me gũkũ Eastleigh makĩrĩa mĩraa. Kanua, kanua, kanua kaingĩ, kanua kaingĩ, no gũtirĩ wĩra marutaga. Koguo tũrauga atĩrĩrĩ, nĩ tũrauga ciana cia Kenya ciũke ciothe hamwe. Okay. No nĩ ciũke hamwe gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, nĩ ithiĩ ithomere Cumarĩ, nĩ ithiĩ ithomere Western, nĩ ithiĩ ithomere kwa Njaruo, Kenya yothe, tondũ mbeca andũ othe nĩ mahetwo, gũtirĩ mũmbunge ũtarĩ na mirioni 150 cia CDF. Andũ othe make macukuru, gũkorwo macukuru ma kũigana Kenya. Rĩu tũcoke tuge ciana ciothe cia Kenya rĩ, ithombocanio ta mboco, itukane ta mboco na mbembe, imenyane. No gũtirĩ kĩhoto kĩho atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ nyakĩega ĩ, Twakĩre andũ arĩa angĩ othe cukuru ĩ, moke ĩ, ta ngamĩra ĩ, ĩrĩa yaugire ĩrekwo ĩtonye mũniũrũ ĩ, maingate ciana citũ ĩ, ciana citũ ciumĩrie irie werũ-inĩ ĩ, ciana ciao ciũke atĩ nĩguo Kenya ĩnyitane. Okay. Hau nĩho niĩ ndeganaga naho. Okay. Na nĩho njĩtagĩrwo mũkabira, na ngerwo gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndĩciragia tiga ũhoro wa Gĩkũyũ na Meru na Embu. Na niĩ ndĩraria na kĩhoto, nĩ make cukuru, ona ciana citũ nĩ ithiĩ ithomere Mandera. Nĩ ithiĩ ithomere Wajir. Okay. Nĩ ithiĩ ithomere Marsabit. Ikĩmenyane. Kwarĩ cukuru njega mũno yetagwo Garbatura. Cukuru ũcio nĩ wakuire kũrĩa Isiolo. Cukuru warĩ mwega mũno, cukuru mũnene. Na andũ aya a Isiolo rĩ mena mbeca. Cukuru ũcio wakuire nĩkĩ? Warĩ cukuru national. Na niĩ nĩ njũĩ kairĩtu ka my sister getagwo Waithera gathomete kũu Garbatura. Na warĩ cukuru mwega mũno in the 80s. Okay. Cukuru mwega mũno. Cukuru ũcio rĩ nĩ wahingirwo. Rĩu rĩ, na andũ acio rĩ mena mbeca. Rĩu ciana mahinga cukuru wao na mena mbeca rĩ, ciana ciao rĩ ikarũmĩrĩrio ithiĩ Jiris High School, ikarũmĩrĩrio Kahuhia, ikarũmĩrĩrio Kamangu Girls, ikarũmĩrĩrio Merethia Girls, ikarũmĩrĩrio Kagumo Boys. Na kwerwo nĩ mũkire mũno ĩ, mũtikĩreke twana twa mũciĩ ona tuo tũkĩingĩre, tigai ũkabira, reke ciana citũ nĩ ciambe ihingũrĩrwo ciũke, ici cianyu nĩ cikare. Mwena ũkabira cia cia Gĩkũyũ nĩ ciehute kando, ciehute kando atĩa Gatonye? Okay. Rĩu niĩ ndingĩaga kwarĩrĩria ciana ici citũ ikwarĩrĩrio nũ Gatonye? Ndingĩaga gũciarĩrĩria rĩ, ndingĩaga kwarĩrĩria aciari makwarĩrĩrio nũ? Okay. Nĩ tũkoretwo tũkĩona mĩcemanio yaku. Actually ndĩroiga ũguo tondũ ona mũthenya wa ira no tũronire no tũronire maũndũ maũndũ maya nĩ tũramonire Kagio Kagio ona nĩ gwathũka thũkire nĩ twamonire hĩndĩ ĩrĩa ũrageragia gũthiĩ Nyĩrĩ hĩndĩ ciothe mĩcemanio yaku ĩkĩreherwo njangiri ciĩna mĩũthĩ na maũndũ mangĩ makoneka ona no mathũke mũno. Andũ aingĩ mena kĩmako tondũ rĩu ũyũ nĩ mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano mageciria maũndũ maya mahota gũcũngĩrĩria nginya ngũĩ nene tũgĩkinya gĩthurano-inĩ. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ũgĩciria mheshimiwa? Bwana Gatonye, niĩ maũndũ marĩa nyonete nĩ mamakĩtie mũno na ngagega, tondũ William Ruto niĩ nĩ anyingatire thirikari na ngĩtĩkĩra, na ngĩra andũ aitũ makire, maine na makirĩrĩrie, na andũ aitũ manjĩraga nĩ ndekire mahĩtia mũno, nĩ ndingĩarekire maumĩre barabara marũgamie bũrũri ũyũ, na nĩ mangĩarũgamirie, no niĩ tondũ ndĩ mũndũ wendete thayũ mũno rĩ, Ngiuga ũguo gwathiĩ nĩ ndetĩkĩra. Na mũndũ tondũ tũtihotana, reke niĩ ndigane nake, niĩ ndeinũkĩre. Niĩ ngĩcokera wa Mũnyoro. Ndacoka wa Mũnyoro rĩ, ngĩkĩrwo nĩ andũ aitũ, rĩu rĩ, mwana witũ nĩ woka ĩ, ũkĩra wĩhure rũkũngũ na ũkĩre na ũthiĩ wĩra na ndũkenyite rũthĩa, twĩ nawe, tũrakũhoera Ngai, na ũngĩcoka gĩcagi ũkire rĩ, nĩ tũkũninwo ta nyũmba, tondũ rĩu we nĩwe ũragitagĩra nyũmba ĩno, nĩwe ũragitagĩra andũ aitũ matikahutwo mawĩra, nĩwe ũramenyaga maũndũ maitũ marathiĩ wega ma barabara na maũndũ marĩa mangĩ. Niĩ ngĩrwo thondeke kĩama na nyanjie gũthiũrũrũka. Rĩu William Ruto nĩ akĩbangire gũtirĩ handũ ngathiĩ, ona akorwo we mahĩtania na Uhuru wa Kenyatta rĩ, Uhuru ndamũgiririe gũka Gĩkũyũ-inĩ. Mĩaka 5 atũraga kũu na gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamũgiria mũthenya ona ũmwe. Okaga mũthenya o mũthenya, mĩaka 5 atũraga Gĩkũyũ-inĩ na Uhuru ndamũgiririe, ndamũtũmĩire thigari imũhũre na ndamũtũmĩire mĩkora. No niĩ ndanjirie gũtũmĩrwo mĩkora kũrĩa Limuru ĩbangĩtwo nĩ Kimani wa Ichung'wa, mendaga kũnjũragĩra kũrĩa Limuru. Ngĩtũmĩrwo mĩkora kanitha-inĩ Mwĩki, mendaga kũnjũragĩra kuo. Ngĩtũmĩrwo mĩkora kũrĩa Shamata, borithi nĩcio ciahũraga. Ngĩtũmĩrwo mĩkora kanitha-inĩ kũrĩa Karĩbang'i. Ngoretwo ngĩtũmĩrwo mĩkora nĩ Ruto manyitanĩte na mbunge aya maceraga nake mũno mũno aya Kiambu, tondũ matirenda njarie na rũrĩrĩ, matirenda njarĩrie andũ aitũ ndĩmere ũrĩa kũhiana na ũrĩa tũkwĩbanga. Na mũno mũno rĩ, Ruto abangĩte nĩgetha acoke rĩ, kura ĩno ya Mount Kenya no nginya amĩgayanie maita matatũ, na amĩgayania nĩ agũcoka ũrĩa gwathire 1992 hĩndĩ ya Matiba na Kibaki. Nyũmba itũ yagayũkanire, Moi akĩhĩtũka, kura ciake ciarĩ nini na agĩcoka. Ruto tondũ nĩoĩ nyũmba ĩno itũ nĩ ĩmũregete na kura citũ nĩ nyingĩ, rĩu igũkorwo hakuhĩ mirioni 8 rĩ, nĩoĩ kura icio ciothe inyitanĩte nĩ akũinũka. Koguo nĩ ehĩtĩte kaimana kura icio no nginya igayanio na rũrĩrĩ no nginya rũgayanio. Nĩkĩo arehete ndeto ya njatũkano ya Mount Kenya East and West, akahenia andũ a Meru na Embu na Tharaka Nithi atĩ nĩ Mount Kenya East mehutie he Gĩkũyũ kĩngĩ, na akamahenia atĩ Gĩkũyũ nĩkĩo kĩmahinyagĩrĩria. No andũ a kũu makarega, makauga, andũ a Meru na Embu makauga mateithĩkire rĩrĩa Mwai wa Kibaki arĩ president wa Kenya, koguo mũndũ wa kũmera atĩ Gĩkũyũ nĩkĩo kĩmahatagĩrĩria nĩ maheni. Makauga mahatĩrĩrio nĩ Ruto. Nĩ arokĩte gũkũ Kiambu kwanyu, akerwo nĩ Ichung'wa atĩ no ahote kwehutia Kiambu Gĩkũyũ-inĩ. Agoka ageta andũ State House, akamahe mũndũ 10,000 atĩ Kiambu ĩyehutie kĩrĩma-inĩ. Andũ a Kiambu mararega, marauga kĩrĩma ti mĩhaka, kĩrĩma nĩ rũrĩrĩ, matingĩehuta. Rĩu niĩ nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra mũnene mũno wa gũthiũrũrũka kwĩra andũ aitũ matigetĩkĩre kũgayũkanio, na magayũkanio nĩ twathira, tũkanjagio ta mai ma therũ. Ũhoro ũcio nĩguo William Ruto na Kimani wa Ichung'wa na arĩa angĩ matarenda njĩke, tondũ nĩ moĩ rũrĩrĩ rũrũ nĩ rũthikagĩrĩria, makauga mũndũ ũyũ ndakarekwo arĩrie andũ, tondũ andũ aya nĩ mamwendete na nĩ mamũthikagĩrĩria. Na Rigathi wa Gachagua arekwo athiũrũrũke kũrĩa andũ marĩ, rũrĩrĩ rũrũ nĩ rũkũnyitana na rũtingĩgayũkana. Rĩu ngoretwo ngĩkĩhĩtwo ta thiia twĩna andũ akwa, tũkahũrwo nginya mbara ya mwĩrĩ gatonye, mĩkora ĩgacario, ĩkaheo mbeca, ĩkarũgamĩrĩrwo nĩ borithi, ĩhũre na ĩhũre andũ akwa na ĩhũre andũ arĩa mokĩte gũthikĩrĩria. Atĩ rĩu tũkinyĩte handũ atĩ borithi na mĩkora ĩroka nginya kanitha-inĩ thĩinĩ. Nĩ ũndũ ũcio nĩguo tũmakĩtie na tũkagega atĩ mĩkora ĩroka nginya kanitha thĩinĩ, nĩgetha Rigathi wa Gachagua ndagathiũrũrũke kũnyitithania rũrĩrĩ, kwarĩria andũ makorwo me kĩndũ kĩmwe, na ndakendie kĩama kĩa DCP. No ũrĩa ngwenda kũmera nĩ atĩrĩrĩ, ndĩacerere ndeto cia rũrĩrĩ kũnyitana nĩ ndĩku. Niĩ ndĩrathiĩ o gũceka rũrĩrĩ rũrũ rwitũ gatonye rũnyitanĩte ũguo ta thimiti, tondũ andũ aitũ nĩ andũ ũngĩ, ti andũ akĩgu. Ndĩrona amwe makiuga nĩ mau nĩ ta inyuĩ mũrabanga maũndũ maya nĩgetha Atĩrĩrĩ gatonye, atĩ nĩ ũndũ wa sympathy. Onokorwo no tũkĩbange rĩ, kaĩ tũngĩkorwo na tear gas? Tear gas ĩkoragwo na borithi, tũngĩkĩruta kũ? Thigari rĩ, kaĩ ikĩrĩ ciakwa iria iroka kanitha? Nĩ cia niĩ ndĩkĩrĩ na thigari ndĩ nacio, atĩ thigari iria irarĩ kanitha-inĩ Gatũndũ atĩ nĩ ndĩragĩciĩra ciũke rĩu rĩ? Niĩ nĩ ndĩrakoretwo ngĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, ona twahũrwo tũkirĩrĩrie, tondũ Ruto arenda Gĩkũyũ kĩheo mbeca kĩhũre Gĩkũyũ nĩgetha uge nĩ Gĩkũyũ kĩrarũa. Niĩ ndeto icio nĩ ndĩramakaga nĩcio, ngauga atĩrĩrĩ, handũ ha Gĩkũyũ kĩrũe na Gĩkũyũ rĩ, Ruto atũthekerere rĩ, ngera andũ akwa tũkirĩrĩrie, tũkahũrwo, tũkainũka, twakora mbara tũgacoka, no andũ nĩ mararegire. Gĩkũyũ, andũ a rũrĩrĩ nĩ marakinyire handũ marauga aca. Anjĩra mũtongoria witũ warutirwo wĩra ũgĩtwĩra tũkire, tũgĩtunywo gĩtĩ, kuma wathiĩ rĩ, nĩ kwanyitanire. Maũndũ maitũ mothe nĩ maharaganire. Korwo nĩ warekire tumĩre rĩrĩa watwarirwo parliament ũtaingatĩtwo, ndũngĩaingatirwo. Nĩguo andũ aitũ rĩu maranjĩra, maranjĩra tũtigũgũthikĩrĩria rĩngĩ wĩ mũtongoria witũ, no nĩtwagũkararia. Mĩkora ĩrĩa yothe ĩrĩtũmagwo nĩ ĩgũtũkora. Tũranjĩrĩirie Nyĩrĩ, mĩkora rĩrĩa ĩrokire rĩ, andũ a nduka nĩo mararutaga mabanga, makanengera anake, makamera, "Thiĩi mũgitĩre mũcemanio." Andũ acio marahũrwo mbara ĩtarĩ yoneka kũrĩa Nyĩrĩ. Tũrathiĩ Kagio. Kagio, Kĩrĩnyaga gũtirĩ mĩkora. Mĩkora yothe yahũrirwo hĩndĩ ya Mũngĩki nĩ andũ a Kĩrĩnyaga ĩkĩingatwo, gũtirĩ mĩkora. Maracaria mĩkora ya gũkombora kũraga. Borithi nĩ ĩrokire gũtũhũra. Mũtumia ũyũ women rep wa Murang'a, bodyguard wake nĩwe ũrarĩ na thigari icio, na nocio ciatũhũrĩte Naroko, na nocio ciahũrĩte Methu kũrĩa kũrĩa Murang'a. Mũthigari ũcio wa Betty nĩwe ũrarĩ na thigari icio. Thigari nĩcio iratũhũrire, thigari na iraiya indo citũ cia media, na maraikia rithathi ngari-inĩ yakwa. Nĩkĩo wonire ndaruta bulletproof vest ngĩkĩra matigakĩnjũrage. Rĩu rĩ, andũ akagio magĩtũgĩra harĩa twarĩ mena ũru mũingĩ mũno, mena mabanga na mathanwa, makĩndwara nginya mũcemanio-inĩ, makĩrũgamĩrĩra mũcemanio-inĩ na mabanga na mathanwa, ngĩarĩria andũ 20,000. Rĩu rĩrĩa tũrokire Gatũndũ rĩ, niĩ nĩkuo ndĩramakire nĩ andũ a Gatũndũ. Nĩ andũ a Gatũndũ nĩ ndamainamĩria ngũbia, nĩ ndamainamĩria na ndamarutĩra ngũbia. Gatũndũ maraugire gũtirĩ mũndũ ũngĩtonya kũu athũkie mũcemanio, na gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩrio kũingĩra kanitha. Andũ a matũũra marebanga na indo ciao, mũndũ agathiĩ gwake akoya banga, akoya ithanwa, akoya kĩrĩa kĩngĩ. Hau nĩho tũkinyĩte. Ta reke Arĩa marokire kanitha-inĩ maratharĩkĩrwo, borithi nĩ ĩrokire kũmateithia, na kĩrĩa kĩratũmakia rĩ, nĩ atĩ borithi nĩ ĩroĩ nĩ kũbange mbara, no ndĩngĩũka kũgiria mbara, ĩikarĩte kũraihu yetereire tũhũrwo yũke. Rĩrĩa andũ arĩa marokĩte gũtũhũra marahũrirwo nĩ wananchi rĩ, nĩrĩo borithi ĩrokire kũmateithũra. Rĩu ngari iria marokĩte nacio rĩ, ikĩenda gũcinwo nĩ raia rĩ, nĩ borithi marokire. Matinoka kũgitĩra kanitha, matinoka kũgitĩra ashirika, matinoka kũgitĩra atongoria, marokire kũgitĩra ngari cia mĩkora ĩrĩa yũkĩte gũtũhũra. Nĩ kũrekirwo tear gas kanitha-inĩ nĩma? Ĩni. Rĩu rĩ, rĩu rĩrĩa rĩrĩa rĩu rĩrĩa rĩrĩa mĩkora ĩrahũrirwo rĩ, borithi marahũrirwo thimũ, marerwo, "Rĩu rĩ, to mĩkora to nĩ yahotwo rĩ, mũngĩthiĩ atĩa? Hũrai andũ aya na tear gas kanitha-inĩ." Tear gas kanitha-inĩ, ciana, atimia, na ndeto icio cia kũhũra andũ na tear gas rĩ kanitha-inĩ nĩ ndeto ciĩna kĩeha mũno. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, andũ a SACCOS ndĩrenda kũmarĩria ũmũthĩ ũyũ, ngari icio irakomboretwo ira iratigirie ndagĩka 2 ciothe ciĩkĩrwo kĩbiriti. Ngari icio no gũcinwo ingĩracinirwo nĩ raia, tondũ raia nĩ ndakaru mũno, tondũ ĩraugire ndĩgetĩkĩria rĩngĩ mĩcemanio yakwa ĩthũkio, matigetĩkĩra rĩngĩ mũndũ oke ahũre andũ kanitha-inĩ, matigetĩkĩra rĩngĩ mũndũ oke athũkie thayũ. Mũndũ aranyitagwo akorio, "We wĩ ũ?" "Anga ndĩ wa cibũ wanyu." "Wĩtagwo atĩa?" "Ndoĩ." "MCA wanyu wĩtagwo atĩa?" Agaikio kando. Anake maraugire gũkũ rũrĩrĩ-inĩ gũtirĩ mũndũ ũkauma na nja gũthũkia thayũ kwao, na andũ rĩu maraugire, na rĩu ĩno nĩyo riboti ĩrĩa niĩ ndĩ nayo, tondũ niĩ nĩ marangararirie, maranjĩrire nĩ marega ũhoro wa thayũ, na rĩu niĩ gũtirĩ ũndũ ndingĩka, tondũ niĩ ti niĩ ngĩrehaga mbara ĩno. Rĩu gũthiĩ ũrĩa gũgũthiĩ, marauga atĩrĩrĩ, marĩũkaga mĩcemanio yatangathwo, makeharĩria andũ a itũũra. Mũndũ oka atarĩ wa itũũra rĩu, gũtirĩ ũgetĩkĩrio atonye kũu. Ngwenda kwarĩria ene sacco, ndĩmere atĩrĩrĩ, mwĩna mũnyaka mũno, na mũcokerie Ngai wanyu thayũ. Ngari icio makĩria ya 20 irakomboretwo ira, iratigirie ndagĩka 2 3 ciothe icinwo nĩ andũ a Gatũndũ. Rĩu we watũma ngari yaku ĩthiĩ ĩcinwo, na nĩ irathũkirio mũno ngari icio, no niĩ nĩ njũĩ andũ acio a sacco matiroĩ atĩ ngari icio ikomboretwo, iria irakomboretwo kuma Thĩka nĩ harĩ cing'ang'a, matiroĩ, na marĩrĩte mũno tondũ nĩ makĩnjarĩtie. Matiroĩ atĩ ngari ciao irakomborwo itware mĩkora ĩkahũre andũ. Rĩu ngwenda kwĩra ene sacco na ene matatũ atĩrĩrĩ, riboti nĩ ĩno ĩrĩa ndĩ nayo kuma kwĩ rũrĩrĩ, ĩrĩa ndaire ngĩnyita ũtukũ mũgima, na ndĩmatangathĩre ũmũthĩ mamenye, mwanengera mĩkora ngari yanyu ĩthiĩ ĩkahũre andũ. Ngari yaku yaga gucoka ndukanorie mundu. Tareke njũrie macima tondũ gaka nĩ kaũndũ kena kĩmako kĩnene mũno. Andũ nĩ meciria kana nĩ makinya hau ũrauga atĩ nĩ mekuoya matharaita mahane karĩ kwĩyũrĩria kana kwĩrũĩrĩra. Ĩno nayo nĩ mĩkora nĩ ya gĩitwo angĩkorwo nĩ ĩraitwo nĩ arĩa maraita. Ndũkuona still no twakĩgwa mũtego-inĩ o ũrĩa ũkugaga wa andũ gũkorwo makĩrũa marĩ Nĩ twagwa mũtego-inĩ ũcio Gatonye, no rĩu andũ mangĩgĩka atĩa? Niĩ nĩ ndĩrageretie mũno Gĩkũyũ gĩtigatuĩke nĩkĩo kĩrarũa na Gĩkũyũ. Nĩ ndĩrageretie mũno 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 na ngageria mũno gũkirĩrĩria na gũthaitha andũ aitũ matikerĩhĩrie na matikoe matharaita kwĩgitĩra. No rĩu andũ marakiuga atĩrĩrĩ, mĩkora ĩrĩgĩũka atĩa ĩgatonya kanitha wa Mwathani ĩrũgamĩrĩrwo nĩ borithi ĩgatonya? Tũtingĩtĩkĩra. Andũ marakinya handũ marauga nĩ marega. Kũrĩa Nyĩrĩ taũni rĩ, mĩkora yathiaga ĩna mĩtĩ ya macembe ĩkĩrĩte mask ĩkĩhingithagia nduka biacara. Ene biacara makiuga atĩrĩrĩ, mĩkora ĩngĩũka atĩa ĩhinge biacara citũ na gũkũ nĩ Kenya? Andũ makĩruta mabanga makĩnengera andũ, mĩkora ĩkĩhũrwo. Tũrauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo William Ruto ũguo nĩguo atuĩte nĩguo arenda bũrũri ũyũ witũ ũikare rĩ, nĩguo gũikara. Angĩkorwo biũ biũ aratũma mĩkora ena mbunge ake moke mahũre andũ. Nĩwonire hĩndĩ ya Sabasaba Gatonye nduka cia andũ ikĩhũrwo nĩ mĩkora marũgamĩrĩirwo nĩ borithi. Rĩu andũ nĩ marakinyire handũ marauga ciaigana nĩ ciaigana, nĩ ciũmbũrane na rĩu matingĩtĩkĩra rĩngĩ. Na niĩ rĩu Rigathi wa Gachagua niĩ nĩ ndoya moko na igũrũ, niĩ ndingĩhota kũrũgamia andũ rĩngĩ kwĩgitĩra. Rĩu niĩ nĩ ndaremwo. Ũrona kũrĩrĩkĩrĩra atĩa? Kũrĩrĩkĩrĩra atĩrĩrĩ, we werwo ũthiĩ mbara rĩ, ũkiuma gwaku rĩ, ndwambe ũkĩnengerwo mbeca cia insurance tondũ SHA ndĩrutaga wĩra. Tondũ wakĩhota gũthiĩ wage gũcoka, wakĩhota gũthiĩ ũcoke ũtarĩ guoko. Ũrĩa rĩu kũhiana rĩ, we kĩrimũ kĩa mũndũ ũkũheo 500 nĩ mheshimiwa ũthiĩ Gatũndũ ũkahũre andũ rĩ, ta rĩu he mwanake ũranyitirwo wa Gaciĩ arahũrwo, arauga aratũmĩtwo nĩ MC wĩtagwo Kawanjikũ. Ĩ hau video nĩ ĩrathiũrũrũka, arauga niĩ ngũtũmĩtwo nĩ Kawanjikũ, niĩ ona ndikũmenyaga nĩkĩ gĩkuo. Kũrĩ anake angĩ maragĩrĩtwo haha Rwaka makoragwo a gym, ona matirerĩtwo nĩ mathiĩ gwĩka atĩa, makaheo mũndũ ngiri ngiri mathiĩ mbara. Rĩu we rĩ, wetĩkĩra kuma gwaku, ĩno nĩyo riboti ĩrĩa rĩu ĩho ĩrĩa ndĩnayo, we wĩ mũkora, wĩ njangiri, ũkĩenda mbeca ũheo nĩ mũkora, ũheo nĩ mheshimiwa ũthiĩ mbara kwene. Riboti ĩrĩa ndĩnayo nĩ ĩno ĩrĩa ndĩraumire nayo Gatũndũ na ĩrĩa rĩu ĩnayo gũkũ guothe kĩrĩma-inĩ na gũkũ Nairobi, ũmenye no ũthiĩ na wage gũcoka. Koguo ũngĩthiĩ rĩ, ũtige weharĩria na wegaya, tondũ rĩu rĩ andũ nĩ makinyire handũ makiuga atĩrĩrĩ, this is too much. Kaĩ Ruto atũkuĩte wana atĩa? Andũ Gatũndũ maroragia atĩrĩrĩ, no tũhũrwo Nairobi na tũhũrwo gĩcagi? Rĩu ĩyo nĩyo mĩario ĩrĩa ĩkuo. Nĩguo ndĩraiguire anake makĩũria, matũhũraga Nairobi matũhũre gĩcagi? Matigũtũhũrĩra gĩcagi. Andũ marauga gũtirĩ mbara ĩngĩ ĩgũthiĩ na mbere, gũtirĩ kanitha ĩgathũkio, gũtirĩ mũcemanio ũgathũkio, gũtirĩ mũndũ ũkarekwo rĩngĩ athũkie thayũ wa mũingĩ. Na raia rĩu nĩ yerutĩra na yauga nĩ kũgitĩra mĩcemanio, nĩ kũgitĩra biacara, nĩ kũgitĩra kanitha, nĩ kũgitĩra atumia, nĩ kũgitĩra ciana. Rĩu hau nĩho tũkinyĩte. Na rĩu niĩ wĩra wakwa rĩ, niĩ nĩ ngeretie mũno Gatonye. Nĩ thaithĩte president mũno ngamwĩra atĩrĩrĩ, andũ aya Agĩkũyũ aya nĩ magũthurire, ũrarehe mbara nĩkĩ Gĩkũyũ-inĩ? We rĩrĩa mwahĩtanirie na Uhuru ndakũhũrire, ndagũtũmĩire mĩkora. Nĩkĩ kĩratũma ũtũme mĩkora kanitha-inĩ? Nĩ tũkĩũĩ hihi nĩ akĩrĩ ka history kau ena thĩna na ciana ĩ. Na nĩ ndĩroragia hwaĩ ngoria mũndũ nĩkĩ ũragia ciana kũrĩa kanitha-inĩ Kĩambaa agĩtũmana ciana ikĩũragwo, haha Lang'ata agĩtũmana ciana ikĩhũrwo tear gas, kũrĩa Mwiki agĩtũmana ciana ikĩhũrwo kanitha-inĩ, Karĩibagi agĩtũmana ciana ikĩhũrwo kanitha-inĩ, ira aratũmana ciana irahũrwo kanitha-inĩ. Kaĩ mũndũ ũyũ hihi arutaga magongona ma ciana? Nĩguo tũrakĩũria, karĩ magongona ma ciana? Tũtigũthiĩ hau. Nĩ ũrona mũkĩhota gwĩka mĩcemanio? Gũtirĩ mũcemanio ũtagwĩkwo. Kũrĩa Naikuru rĩ, mũthuri wa Susan arandũmĩire message hwaĩ, aranjĩra tũgerie gũthiĩ Naikuru. Ĩ haha message na nĩ ngũkĩnengera borithi. Andũ a Naikuru maranjĩrire tũke. Maranjĩra mũndũ wĩtagwo Mbũrũ akoretwo akiuga tũtigũthiĩ Naikuru. Tũkwanjĩrĩria Maĩ Mahiũ, tũthiĩ Naivasha, tũthiĩ Gilgil, tũthiĩ Kikopey, Tũthiĩ Baruk, tũrĩkĩrie Naikuru. Tũkĩre mũthenya ũcio ũngĩ tũthiĩ Njoro, tũthiĩ Warubaga, tũthiĩ Moro, tume hau tũthiĩ Bahati, tũthiĩ Thubukia. Mweri ũyũ ũroka ngathiĩ Naikuru thikũ 3. Andũ a Naikuru manjĩrire, ũka, twĩ tayari. Gũtirĩ mũndũ ũkangiria twĩke mũcemanio. Ũrĩa gũgũthiĩ gũthiĩ. Gũkũ Gĩkũyũ, Njũgũ akoretwo akiuga ndigakinya Gĩkũyũ. Anake nĩ maranjaririe hwaĩ kuma kũrĩa Rũthigiti, kuma Gĩkambura, kuma Gĩkũyũ taũni, maranjĩra ũka. Rĩu harĩa twakinya ta rũrĩrĩ, Ruto nĩ atangathĩte mbaara na nyũmba itũ na andũ aitũ nĩ meharĩirie. Tondũ rĩu gũtirĩ hĩndĩ kũngĩgĩtuĩka agũthũkia cukuru, athũkie gĩthomo, athũkie biacara cia Mũgĩkũyũ, abute andũ othe wĩra, acoke amahũre ningĩ mbara ya mwĩrĩ. Rĩu andũ magakiuga atĩrĩ, ĩno ya mwĩrĩ rĩ, ĩno nĩ tũkwĩgitĩra. Rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ, andũ maranjĩrire Rigathi wa Gachagua nĩ tũkwĩgitĩra. Kwoguo niĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ kuma mweri wa kerĩ na wa gatatũ thikũ 60 ngũkorwo kĩrĩma-inĩ na mĩcemanio ndĩtangathaga na rendio nĩgetha andũ makeharĩria makamenya nĩ ndĩroka. Andũ makeharĩria makagitĩra mĩcemanio, makagitĩra kanitha, makagitĩra atimia, makagitĩra ciana. Rĩu hau nĩho tũkinyĩte. Kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩ kĩũndũ kĩa guoya mũno tondũ no ĩkwĩragwo mũteng'erio na mũteng'erio gũtirĩ ũtahũma, especially maũndũ maya ndũkuona mahota gũthiĩ mathũkĩte ũrĩa tũrakuhĩrĩria gĩthurano. No rĩu tũgwĩka atĩa Gatonye? Ona andũ magaikia kura atĩa? No rĩu Gatonye rĩ, tũgwĩka atĩa? Rĩu rĩ, tũgũgĩikara nyũmba tũtuĩke tũtigagĩthiĩ kanitha? Kũngĩgĩtuĩka atĩa kaĩ twĩ mĩgwate atĩ nyũmba ya Gĩkũyũ wathani nĩ warutwo atĩ ndĩrĩ na wĩyathi wa kwaranĩria na atongoria ao? Atĩ Agĩkũyũ matingĩarĩrio nĩ mũtongoria wao? Atĩ mũtongoria wa Gĩkũyũ ndangĩthiĩ kanitha-inĩ? Atĩ atimia matingĩgĩa thayũ kanitha-inĩ? Hau nĩho tũkinyĩte. Tuge atĩrĩrĩ Gatonye, na niĩ ngwenda kuga ndeto cia ma. Andũ maranjĩrire atĩrĩ kuma kũrĩa Burnt Forest. Why? Maranjĩra nginya gũkũ thiĩ ũke. Ithuĩ tũtiahũrirwo 207 nĩ Kalenjin tondũ tũrĩ iguoya. Acha. Twahũrirwo tondũ tũtioĩ kwĩna mbara. Andũ meharĩirie tondũ rĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ agĩtuĩkire too much. Ũrĩkĩnina rũrĩrĩ ũmatunye mawĩra, ũthũkie biacara, ũthũkie gĩthomo, ũkĩmahũre nginya mbara ya mwĩrĩ. Rĩu andũ marahũrwo mbara ya mwĩrĩ. Ruto akaruta mbeca mena MP makahũra andũ mbara ya mwĩrĩ. Rĩu andũ aya a Gĩkũyũ-inĩ rĩ marerwo meke atĩa? Onao no nginya magĩkinye handũ makiuge hapana, nĩ tũkwĩgitĩra. Kũrĩ Agĩkũyũ aitũ arĩa me nja wa Mount Kenya na rĩmwe nĩ moigaga tũkĩaria mĩario tũkamba kũmeciria tondũ maikaranĩtie na andũ. Nĩo rĩu maratwĩra, nĩo arĩa nĩo maratwĩra ithuĩ twĩ iguoya. Maroria atĩa? Ithuĩ twĩ gũkũ na tũgũikia kura. Ona 2022 maikĩrie Raila matiekĩirie Ruto. Na matietĩkĩrire. Na marauga atĩrĩrĩ, harĩa tũkinyĩte rĩ, gũtirĩ rĩu mũndũ ũgwĩtigĩra ũrĩa ũngĩ tondũ rĩrĩ. Mwahũra riboti ici borithi, borithi mekaga atĩa? Borithi, ũngĩkĩhũra riboti borithi ata nĩo maratũhũra Gatonye? Rĩu rĩ, borithi kaĩ, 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 kaĩ ngui ĩngĩkũrũma ũcoke ũmĩre ndĩgakũrũme? Wĩre ngui ndũkĩnjũrĩrie nĩ ndarũmwo na nĩyo ĩkũrũmire. Borithi nĩo maratũhũra. Ndĩrakwĩra ira rĩ, marokire gũteithia mĩkora yahũrwo. Marokire kũrangĩra ngari cia mĩkora itigacinwo. Matirokĩte kũgitĩra thayũ wa mũingĩ kana kũgitĩra kanitha kana kũgitĩra atongoria. Borithi marokire gũteithia mĩkora na rĩu nĩ maranyitire nginya andũ aitũ. Rĩu ta rĩu thutha handũ ha manyite ngari icio morie atĩrĩrĩ, eha ndereba athitangwo? Mwene ngari eha? Athitangwo nũ uma na ngari ĩno? Marokire maranyita kairĩtu getagwo Shiko kũu Gatũndũ kararũgama na DCP marakahingĩra. Marakaigĩrĩra atĩ nĩko gakũrehete mbara. Kauma naniĩ kanitha-inĩ nĩ kũhũrwo tũrahũrwo. Rĩu makagarũra cira borithi. Andũ arĩa makũhũragwo rĩ magatuĩka nĩo makũhũranaga. No arĩa othe marokire kũhũrana rĩ marokire kũmateithũra matikahũrwo nĩ raia. Na nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, rĩu ndathikĩrĩria tondũ ndaire haha thimũ-inĩ, thimũ nĩ igũkiuma kũndũ guothe rĩ, rĩu andũ othe marauga ũka. Rĩu ciaigana nĩ ciaigana, rĩu harĩa twakinya rĩ, nĩ gatemanwo tondũ rĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ kũngĩgĩtuĩka atĩ rũrĩrĩ no rũkĩhũrwo nginya mbara ya mwĩrĩ. Nĩ tũgĩtĩkĩrire maũndũ maya mangĩ mothe, nĩ twagĩtĩkĩra Ruto nĩ athũkirie gĩthomo, sawa. Nĩ twetĩkĩra SHA ndĩraruta wĩra, sawa. Nĩ twetĩkĩra biacara nĩ athũkirie, sawa. Nĩ twetĩkĩra ciana cia Gen Z rĩ nĩ cianyitirwo mĩgwate, sawa. Nĩ twetĩkĩra ciana citũ nĩ cioragirwo, sawa. Nĩ twetĩkĩra biacara citũ rĩ nĩ ciathũkirio, sawa. Maũndũ macio mothe nĩ twetĩkĩra na nĩ twaiganĩra na nĩ tũgweterera tũgathiĩ gĩthurano tũingate Ruto tũthure mũndũ ũngĩ. No kahinda tũgĩthuranĩte rĩ aragĩtũhũra nginya mbara ya mwĩrĩ. Rĩu mbara ya mwĩrĩ angĩkorwo agũgĩtũhũra ya mwĩrĩ rĩ, ĩyo no tũhote kwĩyũrĩria, no tũhote kwĩgitĩra. Yes. Tareke ngũcokie Murang'a tondũ he hĩndĩ mararĩ mathiko kũrĩa kwa Mheshimiwa Gakuya na koguo na gũtarĩ goons nĩ kwendire kuma nditimũrano tondũ wa women rep umĩte gĩcũa-inĩ gũtangatha mũrũgamo wake wa gĩsiasa. Andũ amwe makoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonereria mũndũ ũrĩa ũtakoragwo akĩenda kũigua woni tofauti nĩwe. Niĩ ona ti niĩ niĩ itakĩrĩ na thĩna, niĩ ndaikarĩte hau thĩ na ndiokĩrire. Mũirĩtu ũcio women rep rĩ, etagwo Muthoni rĩ, nĩ kairĩtu ge kanua gatũrĩku mũno. Ona ndeto ndĩarĩ ya two term. Kĩrĩa kĩarakaririe andũ rĩ, nĩ ndeto cia kũgania rũrĩrĩ. Arũgamirie akĩanjia kuga atĩrĩ, inyuĩ andũ a Mount Kenya West, ithuĩ Agĩkũyũ a diaspora, andũ makĩmenya ho tuge nĩ ũtũmĩrwo nĩ Ruto ũke ũgayanie rũrĩrĩ. Ndeto iria ciarakaririe andũ ona ti cia two term. Nĩ ndeto iria Ruto aragia cia kuga atĩrĩ, kũrĩ Mount Kenya East na West. Rĩu rĩ, mũirĩtu ũcio ningĩ agĩthũkia akĩongerera ĩngĩ atĩ ithuĩ Agĩkũyũ a diaspora. Gĩkũyũ gĩkĩ rĩ, nĩ kĩmwe. Eh? Gĩkũyũ kĩu kĩa Lamu rĩrĩa kĩarehirwo thĩna rĩ, nĩ ndathire kũu ngĩkĩgitĩra. Na ngĩrehe thĩna mũno ngĩra Ruto ndingĩtĩkĩra andũ aya mahũrwo. Andũ acio nĩ ndĩrĩ magitĩrĩte. Kuma ndĩrauma kũu rĩ, mahũragwo, mararaga makiuga mbu kũhũrwo kũu nĩ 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 itoi. Rĩu rĩ, kĩrĩa kĩarakaririe andũ hema ng'ima, hema yarĩ na andũ 5,000. Na mũirĩtu ũyũ gũtirĩ mũndũ warĩ na thĩna, ona auga aumĩte Lamu akĩhũrwo rũhĩ. Agĩtwarithia ndeto, agĩkinya handũ akĩanjia kuga atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a Mount Kenya West, gũkũ kwanyu nĩ Singapore. Rĩu nĩ kwaca gweta Singapore, na andũ makĩmenyaga Singapore nĩ maheni na gũtirĩ kĩndũ ta kĩu rĩ. Ithuĩ Agĩkũyũ a diaspora, ĩ anga gwitũ kũhiana, andũ makĩmenya, oh, kumbe we ũtũmĩrwo nĩ Ruto gũka kũgayania rũrĩrĩ. Nyũmba yothe ĩkĩambarũrũka. In fact, ngũcokeria heshimiwa aitũ ngatho, Methu, Ngogoyo, Au, nĩo magitĩire mũirĩtu ũcio ndakahũrwo nĩ andũ. Na nĩ mekire, no ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Mũirĩtu ũcio gũtirĩ mũndũ wamũhutirie. Aheshimiwa acio mokĩrire rĩrĩa raia yareheire thĩna rĩ, na nĩwe wa provoke-ire andũ tondũ andũ matiarĩ na thĩna. Gũtirĩ nguci ciokĩte, gũtirĩ mũndũ warĩ na mbara. Nĩwe wathire kwarĩria andũ mĩario ya kũmarakaria, ya kũgayania rũrĩrĩ, rĩrĩa andũ matarenda rũrĩrĩ rũgayũkanio. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ a Lamu, mebange wega kũrĩa Mpeketoni, gĩtĩ kĩu kĩa Lamu West nĩ ithuĩ twĩ nakĩo, nĩ ithuĩ twĩ na gĩtĩ gĩa senator, nĩ ithuĩ twĩ na gĩtĩ kĩa women rep. Mũcarie andũ ega, na rĩu nĩ tũkũrũgamia nginya gĩtĩ kĩa gavana. Nĩ tũkoretwo tũgĩtigĩra andũ acio tũkauga atĩrĩrĩ, nĩgetha kũgĩe na balance ya ũtongoria rĩ, gĩtĩ gĩkĩ gĩkĩ kĩa gavana rĩ, tũgĩtigĩre andũ acio a thweri na arĩa angĩ. No rĩu rĩ, gavana eku nĩ ithuĩ twamũheire kura andũ a nyũmba itũ, agĩtũhe deputy governor. Atũhe deputy governor rĩ, deputy governor witũ agĩkua. Ngĩthiĩ kuo ndarĩ obici mathiko, ngĩũria gavana ũcio atĩrĩrĩ, etagwo Timami, gĩtĩ gĩkĩ tondũ kĩrarĩ gitũ rĩ, nĩ ũgũtũcokeria? Akĩnjĩra ĩĩ. Ngĩmwĩra gavana tondũ nĩ twakũheire kura rĩ, andũ a nyũmba ĩno itũ rĩ, na tũkĩiguithania nĩwe twaheire kura citũ ciothe rĩ, nawe ũgĩtũhe gĩtĩ kĩa deputy governor rĩ, tondũ deputy governor witũ nĩ akua rĩ, niĩ ndigũkwĩra nũ, ũcarie mũndũ nyũmba ĩno itũ ũmũnengere. Akiuga nĩguo ngwĩka. Ndauma obici, gĩtĩ kĩu oire akĩnengera mũthweri, na nĩ ithuĩ twamũikĩirie kura. Rĩu tũrauga atĩrĩrĩ, Lamu DCP ĩkũrũgamia governor, na ĩrũgamie senator, na ĩrũgamie women rep, na ĩrũgamie MP Lamu West. Lamu East tũtihota. Tũrĩ anini, tũtihota. No gĩtĩ kĩa governor nĩ tũkuoya, gĩtĩ kĩa senator nĩ tũkuoya, gĩtĩ kĩa women rep nĩ tũkuoya, na gũtirĩ mũndũ ũkũnjiguithia. Gũtirĩ mũndũ ũkũnjikaria thĩ anjiguithia atĩ ndĩmatigĩre. Tondũ rĩrĩ Gatonye, hĩndĩ ĩngĩ twacirire nake, ngĩmwĩra gavana rĩu rĩ, andũ a nyũmba yakwa arĩa megũkũ nĩ magũkũhũrĩra kura, no nawe rĩ tũkĩiguithanie. Agĩtũnengera gĩtĩ kĩa deputy governor, na ngĩona nĩ kĩhoto. Ngĩthiĩ Lamu, ngĩthiĩ Mpeketoni, ngĩarĩria andũ aitũ ngĩmera rĩrĩ, ũyũ ti mami rĩ, nĩ twarĩkanĩra atũhe deputy na akĩoe governor, mũhũrĩre ikura. Akĩhũrĩrwo akĩingĩra. Deputy governor wakwa akua rĩ, agĩkĩoya gĩtĩ kĩu akĩnengera andũ ao. Rĩu na ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, mũthenya ũngĩ tũtigekwo ũguo rĩ, twĩna kura cia kũigana cia kuoya gĩtĩ kĩu, na tũkũrũgamia Lamu governor, senator, women rep, Lamu West, na he ward ta iho inya tũkuoya itĩ icio, na gũtirĩ mũndũ rĩu ũgũcoka gũtwĩra atĩ tũtigĩre mũndũ. Ndeto icio cia gũtigĩra atĩ tũtigĩre aya, anga tũtigĩre aya, ĩ gũkũ Kamũkũnji nĩ tweragwo anga tigĩrai ng'ania, ĩ anga tigĩrai rũrĩrĩ rũrũ, gũtirĩ. Actually tũgũka ndeto ya Nairobi, haha ha Murang'a kũrĩ andũ maroiga wĩ ta mũtongoria nĩ wabatiĩ gũkũmithia ũndũ ũcio wekĩkire wa kũgeria kugĩrĩria kana hihi ona ta nditimũrano ĩyo yekĩkire. Gũtirĩ ũndũ ndingĩakũmithirie tondũ rĩrĩ, andũ nĩ andũ Gatonye. Andũ aya nĩ moĩ biũ biũ Ruto arenda gũtũgayania na matirenda, tondũ nĩ moĩ atũgayania rĩ, nĩ twathira, tũkũnyanjwo ta maĩ ma therũ. Mũndũ nĩ oka kuga ũrĩa Ruto augaga tũgayanio, atĩ Mount Kenya West, rĩu ningĩ nĩ ongerera atĩ nginya atĩ Gĩkũyũ kĩa diaspora, raia yambarũrũka. Yauga hapana, ndanahũrwo nĩkĩo gĩakũmithagia ũkĩambarũrũka kuga tũtikwenda ndeto icio rĩ, gũtirĩ. Ĩyo nĩ democracy, tondũ matiamũhũrire, mokĩrire makĩmwĩra tũtikwenda. Noguo nĩguo kwagĩrĩire. Ona ici gũkũ tũrathiĩ Ruto angĩkorwo ndarenda twarie rĩ, okorwo ena andũ kũu ndarũgama mũcemanio matiuge tũtikwenda. No ndakĩrĩ mũndũ ona ũmwe nĩkĩ aratũhũra, tondũ andũ othe nĩ akwa. Koguo tũrauga atĩrĩ, gũtiarĩ kĩndũ gĩa He gũkũmia Mũrang'a. Mũtongoria ũmwe itekũgweta na arĩ Mũrang'a, na nĩ acokire agĩũka akĩandĩka nenda-inĩ akiuga kĩũndũ kĩrĩa gĩekĩka nĩ kĩũndũ kĩũru, na we wĩ kiugo gĩa gĩthũngũ nĩ mũndũ ũrĩa wendaga gũthinĩkĩrĩria andũ arĩa angĩ, na atĩ nĩ watũmire rĩu nginya acoke two term, ararĩ wa one term. Na kaũndũ gaka Mũtongoria ũcio rĩ, ka mũndũ atĩ mũthinĩkĩrĩria arĩa angĩ rĩ, nĩ kaũndũ kagwetangĩtwo. Mũtongoria ũcio ekire ũguo ĩ. No, nĩ maheni arĩ maingĩ mũno, na nĩ ũrabangĩte mbara ĩrarĩ Gatũndũ ira. Harĩa aumaire ngari rĩ, tondũ ngari ciaumagĩrwo haraihu, ũgathiĩ handũ haraihu ũkinye hema-inĩ rĩ, andũ maihũrĩte kũu bara makĩanjia kũmwĩra, "We mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ, we wĩ gakũnia, we wĩ hurumbarũ ĩrĩa ĩrarehire thĩna mbere." Akiugĩrĩrio mũno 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 atarĩ arakinya hema-inĩ. MC ũmwe akĩaria rĩ, akĩmwĩra, "We kĩama gĩaku nĩ hurumbarũ, nĩkĩo kĩratũthũkĩirie mbere." Andũ makĩhũra rũhĩ hema ng'ima, akĩmenya rĩera ti rĩega, orire kahora nĩguo yarĩ rĩu rĩ, akegwatia mũirĩtu ũyũ, tondũ ũrĩa angĩekire korwo nĩ mũndũrũme rĩ, angĩetereire aheo arie. Ningĩ kuga atĩ tondũ mũirĩtu nĩ ahũrwo nĩkĩ athiĩ two term, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Akoragwo two term nĩ mũcaria wa mbeca. Rĩu rĩ, augaga one term nĩgetha etwo aheo mbeca. Rĩu rĩ, kũrĩa mbere rĩ, nĩwe wathũkirie gĩthurano gitũ. Arehire wheelbarrow yake ĩkĩoya kura 2500 ĩkĩgaya. Rĩu nĩ araugĩrĩrio nĩ andũ na akaugĩrĩrio. Rĩu rĩ, atindire akĩrumana, akĩruma mũtumia wĩtagwo Jane Kĩhara ciugo cia ũrathoni, mũtumia ngatha ya rũrĩrĩ, mũtumia wa mĩaka 72, gũtirĩ kiugo atamwĩtire. Nũĩ nĩ erĩgĩte kũruma Mama Ngina, akiuga nĩ agũthiĩ gũthuguma kĩhingo-inĩ gĩake. Arĩirie akĩruma andũ ũtukũ mũgima, ndiũĩ kana nĩ njohi anyuĩte kana nĩ kĩ. Rĩu rĩ, etagwo nĩ andũ njamba ya rũrĩrĩ, aretwo kĩguoya kĩa rũrĩrĩ. Tondũ rĩrĩ, rĩu mĩtugo ĩrĩa wĩnayo ti mĩtugo mĩega, ya gũkunyanĩra rũrĩrĩ, ya kũruma atimia, ya kũruma aũ. No ndathire tondũ atĩ mũirĩtu ũcio nĩ augĩrĩirio. Athirie tondũ nĩ amenyaga cuma yake ĩrĩ riko, tondũ athikĩrĩria rĩera rĩrĩa rĩarĩ kũu, andũ nĩ mamũmenyire. Tene etuaga nĩ mũndũ atĩ ũngĩrũĩrĩra rũrĩrĩ, andũ nĩ moĩ nĩ mũndũ wa gũkunyanĩra rũrĩrĩ. Na nĩ amenyire ũguo aigua mood ĩrĩa ĩ kũu. Rĩu rĩrĩa onire ũrĩa mũirĩtu atwarwo rĩ, akĩmenya aheo kwaria rĩ, agũthiĩ ruti ĩrĩkũ? Ĩyo agĩgĩthiĩ gũkĩruma. In all fairness, mheshimiwa, nĩ kũrĩ andũ na amwe marĩ aku kabere, andũ marĩ mwarĩ hakuhĩ nao, no thutha-inĩ nĩ mahanĩte ka macokete makinya merĩ thutha, nao magacoka o makagweta ciugo ta icio. Itekwenda kũgweta, no he andũ erĩ atatũ. Gatonye, mbeca nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Nĩ andũ anini mũno mangĩhota kwĩrica mbeca. Ona niĩ nĩ nyonaga we ta wĩ mũndũ wa bata, tondũ ũrĩa nyonaga ũgĩtwarithia maũndũ, korwo nĩ wendaga mbeca no ũnengerwo nyingĩ mũno. Andũ acio othe nĩ mbeca mahetwo nĩ Ruto. Koguo No rĩu no nginya ũcarie gĩtũmi gĩa kweherera rũrĩrĩ. Eh? Nĩ ũronire mheshimiwa agĩthiĩ na gũkũ Gĩthii akauga atĩ Gĩkũyũ gĩtigĩrenda gĩtĩ kĩa president na gĩtirenda gĩtĩ kĩa deputy president. Acemanĩtie na Gĩkũyũ kũ? Nĩ mũcemanio ũrĩkũ ekĩte na Mũgĩkũyũ akĩrwo atĩ Gĩkũyũ gĩtirenda gĩtĩ kĩa president kana kĩa deputy president? Eh? Mũtongoria ũcio nĩ waiguire Kĩmani wa Ichung'wa akiuga mathiko-inĩ ma ithe, ũyũ nĩ witũ, nĩ ithuĩ tũmũtũmaga kũrĩa atũrehere ũhoro. Acoke auge atĩ areherera Gachagua tondũ ndendete atimia. Ndiendete atimia, nyina Gachagua nĩ mũndũrũme. Nyendete atimia mũno. Na ũngĩrora ona niĩ kũrĩa niĩ ona kwanza niĩ thuragwo nĩ atimia. Rĩu rĩ, wathiĩ kwa Ruto warĩa mbia rĩ, tiga gũka kũhenia andũ atĩ Gachagua ndendete atimia. Kĩmani wa Ichung'wa augire we nĩo magũtũmĩte kũrĩa ũtuĩragie maũndũ. Tũkĩmũingata rĩrĩa twamenyire ũguo, tũkĩmwĩra thiĩ. Kumbe we wĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ, ũratũrĩra mũhuko ta njũgũ karanga. Na nĩ twarigagwo ũrĩa araruta mbeca, tondũ anjirie harambee akaruta 500,000 mũndũ ũtararĩ kĩndũ. Andũ aya othe wonaga Gatonya makĩyugithia atĩ ndiramenda, atĩ nĩ ndĩramakũma, nĩ mbeca mahetwo makora. Na niĩ ndingĩmagiria, tondũ ona ngĩingatwo obici andũ aingĩ nĩ mbeca maheirwo. No arĩa matangĩoya mbeca rĩ, mekuo. Na menda kuoya rĩ, nĩ moe. Ndĩrarĩ nao na nĩ ndĩmetĩte gĩikaro. Rĩu ndigĩtwo na 21. Ndĩkĩmere maũndũ nĩ merĩ. Ndũngĩenda mbeca na wende ũthamaki. No nginya ũamũre rĩ kĩmwe. Ndũngĩenda mbeca na wende ũthamaki. Eh? Mundu adecide atiri urenda uthamaki kana urenda ki urenda mbeca. Ndehena mwanake etagwo Ngogoyo hwai ndamuria Ngogoyo urenda uthamaki kana mbeca, we ndĩrenda uthamaki. Mbeca nĩ andũ maretirwo na kasongo. Ona niĩ Rigathi wa Gachagua korwo no nyende mbeca rĩ, ndingĩnengerwo nyingĩ mũno ũmũthĩ, korwo no nyende, no niĩ ndingĩbatara bata na mbeca tondũ ndĩrakĩenda ciake. Niĩ ndĩrenda ũthamaki, ndĩrenda gũteithia andũ aitũ, na tũngĩkĩendia andũ aitũ othe mbeca rĩ, tũngĩthiĩ nakuo. Koguo rĩ, andũ acio othe ũraigua makĩnegena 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 nĩ gwĩtwo metĩtwo magakunywo. Na nĩ no ngũmĩmenya tondũ nĩ ũkuona mũndũ tũkoragwo nake, ũkona mĩcemanio yaku ndaroka, watuĩra ngia rĩ, ũkaigua rĩu aranyua cai Serena, ũkaigua nĩ onwo na ng'ania, ũkamenya ũcio rĩ, ũcio nĩ gũthiĩ athiĩte. Tũkanjia kũthima ndeto, aingĩra tũgakira, tũtikũmũingata, gũtirĩ mũndũ tũraingata, no tũgagwĩtigĩra. Twĩna ũkinyanĩri mũru mũno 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 thĩinĩ wa rũrĩrĩ, na twĩna ihinda iritũ mũno mũno mũno, no Ngai nĩ akũndeithia na tũkarĩkia nao thabarĩ rĩ, onokorwo nĩ 10 rĩ, nĩ ngũiganĩra. Nĩ ngũiganĩra onokorwo tũkarĩkia na 10. No so far ndĩ okay, tondũ kũrĩa Nyandarũa ndĩ na Methu na ndĩ na Wanjikũ wa Mũhĩa, na acio matingĩgũrwo. Kũrĩa Njĩrĩ ndĩ na Kagucia, ndĩ na Wandetũ na Gĩcũhĩ, acio matingĩgũrwo. Gũkũ Kĩrĩnyaga ndĩ na Gaceri, ndĩ na Mũrango, acio matingĩgũrwo. Gũkũ Mũrang'a kwĩna Nyũtũ, kwĩna Mũnyoro, kwĩna Mũrĩu, acio ndirona gũtirĩ mũndũ ũngĩmagũra. Gũkũ Nairobi kwĩna Mwago, kwĩna Mwafrika, kwĩna Gakuya, kwĩna Menja, acio matingĩgũrĩka. Gũkũ Kiambu rĩ, no Karũngo wa Thũng'wa ũtangĩgũrĩka. Ciangĩ, Koimbũri e hau nĩ akiraga rĩmwe ngarigwo arakira nĩkĩ, ndiũĩ. Koguo njuge atĩrĩrĩ, gũkũ twĩna Ngogoyo gũkũ, kũrĩa Laikipia twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua. Niĩ ndĩrona tũthiĩte wega, na andũ arĩa ndĩnao nĩ ega, na ndigwĩciria nĩ makũgũrwo. No na mangĩkũgũrwo gũtirĩ ũndũ ndingĩka. Arĩa magũtigara no mũkũruta wĩra namo. Na tũgitĩre nyũmba ĩno itũ. No nĩ njũĩ raia nĩ ĩgatua matua, tondũ raia ĩno itũ ĩkĩrĩ njũgĩ mũno, gũtirĩ ũndũ ĩtoĩ. Nĩ ĩramenya andũ a kwendia rũrĩrĩ nĩ arĩkũ, andũ a kũrũgama rũrĩrĩ nĩ arĩkũ, na kahinda gakinya rĩ, nĩ ĩkarutithania ngano na thawani, ĩteithũrane, ngano ĩigwo kando, thawani ĩigwo kando. Okay. Tũgũcoka hau ha gĩcigo gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya. Reke twambe twarie ũhoro wa mũng'ethanĩro, tondũ mũkoretwo mũgĩtwĩra mwĩ hamwe, mũgacoka rĩngĩ mũkoneka ka mũtarĩ hamwe, nĩ ta mũkoragwo mwĩ hamwe sometimes. Gũikaire atĩa? Mũrĩ o hamwe, mũrĩ o thabarĩ-inĩ ĩmwe? Twĩ hega. Niĩ ũngĩnjũria rĩ, tũrĩ handũ hega mũno. Nĩ tũiguithanĩirie atĩrĩrĩ, tũkaruta mũndũ ũmwe abingane na Ruto. Na niĩ ndathikĩrĩria andũ othe marauga hau nĩho marĩ. Ndathikĩrĩria Kalonzo nĩguo arauga, ndathikĩrĩria Matiang'i nĩguo arauga, ndathikĩrĩria Martha Karua nĩguo arauga, ndathikĩrĩria Wamarwa nĩguo arauga, ndathikĩrĩria Natembeya nĩguo arauga, ndathikĩrĩria Okiya Mutata nĩguo arauga. Niĩ Rigathi wa Gachagua nĩguo ndĩrauga. No ngauga atĩrĩrĩ, siasa rĩ, it's about numbers. Tũtikĩambe mũndũ acokanĩrĩrie gwake, wake kĩama gĩaku na ũcokanĩrĩrie andũ, coke twarie, tondũ ona nĩkĩ mũngĩarĩrĩria mũtarĩ na andũ haha metha-inĩ? We ndwambe ũthiĩ gwaku ũhinge. Niĩ Rigathi wa Gachagua rĩ, hinge gũkũ kĩrĩma, hinge gũkũ Kabini, tondũ nĩ andũ akwa nĩ a DCP, Naroko na Kajiado, na gũkũ Nairobi niĩ hinge. Niĩ ndingĩhinga kĩrĩma rĩ, hinge Naroko rĩ, hinge Kajiado rĩ, hinge Nairobi rĩ, kĩrĩ sawa. Kalonzo rĩ, athiĩ ahinge Ikamba, aume hau tondũ Coast nĩ mamũiguaga kũrĩa gĩcũa-inĩ, athiĩ ahinge harĩa akũhota. Mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i rĩ, athiĩ ahinge kũrĩa Gĩthii harĩa akũhota. Angĩhota nginya gũkĩra kũu kwa Njaruo anjie kwaria nao tondũ matirenda ũhoro wa Ruto rĩ, ndakĩre hau arie na Njaruo. Kalonzo tondũ Njaruo ici nĩ iramũigua rĩ, ndaingĩre hau athiĩ arie na Njaruo. Mũndũ ũgwĩtwo Wamarwa na Natembeya rĩ, matihinge kũu kwa Baruhia. Cousin citũ ciothe tũcokanĩrĩrie. Twarĩkia gũcokanĩrĩria Gatonye rĩ, tũikare thĩ tũkiuge rĩu rĩ, ehe, tũikarĩte atĩa? Na njuge atĩrĩrĩ, na njĩre andũ atĩrĩrĩ, tũtigatindĩkĩrĩrio tũrute mũndũ kahinda gaka. Gũtingĩhotekeka. Tamba ũnyitĩrĩre o hau, twambe tũthiĩ break hanini, tũgĩcoka tũkwambĩrĩria o hau mheshimiwa. Sawa, sawa. Tũkwambĩrĩria oro hau, koguo ndũgathiĩ haraya, nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka ĩmwe. Tũgĩũka tũgũthiĩ na mbere na ndeto ĩno ya mũngano wa mũng'ethanĩro, kana me hamwe kana kwa ihinda nĩ kũronekete ka kwĩna mbara ya heho gatagatĩ ka DCP na Jubilee. No ũgũtũcokeria ũtwĩre kana maũndũ thaa ici ũguo nĩ mega, na tũgũcoka o thutha wa ndagĩka ĩmwe igĩrĩ. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petals Kenya, thukuru ũrĩa wĩkĩrĩire. Maybe tutanaingĩra hau hĩndĩ ĩrĩa ngũthiĩte mburĩki he mũndũ wahũrĩra kuma Lamu wĩtagwo Engineer Maisha Mungiriama. Anjĩra tondũ ndauga nĩ tũkũrũgamia gĩtĩ kĩa gavana Lamu rĩ, ka nĩ andũ othe kana nĩ Mũgĩkũyũ. Ndamwĩra bana, in fact DCP ĩrenda gavana Lamu wa kuma kũndũ guo. Ndamwĩra kũrĩa Narok rĩ town Agĩkũyũ nĩo aingĩ, no twarũgamithirie Mũmathai wĩtagwo Maskonde akĩhũrĩrwo kura nĩ Agĩkũyũ. Koguo ngwenda kwĩra andũ a Lamu ndirauga itĩ icio cia DCP nĩ cia Mũgĩkũyũ, hapana. Tũrauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũkwenda kũrũgama na DCP akorwo arĩ Mũthweri, akorwo arĩ Mũngiriama, whatever, once twaiguithanĩria ũcio nĩwe wagĩrĩire rĩ, Agĩkũyũ arĩa me Lamu nĩ magwĩka atĩa? Nĩ makũmũsapota. Ndirauga atĩ atĩ gĩtĩ kĩa gavana nĩ Mũgĩkũyũ, senator, hapana. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ DCP ĩrarũgamia, no kura cia andũ aitũ tondũ nĩ nyingĩ rĩ, kura icio nĩ igũteithia kĩ. Akenete mũno aranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ gĩtĩ kĩu nĩ gĩake tondũ nĩ oĩ kura citũ nĩ nyingĩ mũno. Arauga rĩu ndamwĩra anjĩra nĩ ndĩronire mũrasapotire Mũmathai Naroko, na njokerie andũ a Naroko ngatho mũno tondũ nĩ ndamerire ngĩmera atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno itũ tondũ nĩ ĩhatĩrĩirio mũno na Ruto nwende tũikare tũrĩ ithuiki rĩ, na nĩ ndĩracaria arata rĩ, ndeithiai gũcaria arata, rekei tũhũrĩre Mũmathai ũyũ kura ĩ, Mathai mamenye tũrĩ andũ ega na tũrĩ andũ ama, tũrĩ andũ a kĩhoto. Ma rĩrĩa Mathai arahũrirwo, Mũmathai arahũrirwo kura nĩ Mũgĩkũyũ rĩ, rĩu Mathai na Agĩkũyũ Naroko manyitanĩte atĩa? Atĩa? Koguo nginya Lamu nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa mekuo, mũndũ wothe ũrenda gĩtĩ kĩa gavana, akuwe Mugiriama, akuwe Mswahili, akuwe anybody, tukisikizana ni DCP, mimi nitakuja kufanyia kampeni Mpeketoni na watu ya jamii ya Wakikuyu watapigia kura, bora atakuja kwa DCP. Kwa hivyo ningetaka hiyo ni nifafanue. Sisemi ati hiyo viti yote ichukuliwe na nimesema ni DCP, na DCP ni national party. Gutiri mundu tutaguthura. Ngugaga atiriri Gatonye, andu matigatũhanyũkie tũrute candidate. Mwai wa Kibaki rĩ, atangathirwo single presidential candidate mweri 14 mweri wa 10 2022, gĩthurano gĩtigairie mĩeri ĩna thikũ 13, na mwaki wanjĩrĩria rĩu ndwahorire ona agĩa na mũtino wa barabara agĩthiĩ Britain rĩ, mwaki ndwahori. Twĩna kahinda kanene mũno ga gũthura mũndũ ũmwe, na niĩ ũngĩnjũria ti mwaka ũyũ. Tũngĩthura mũndũ mwaka ũyũ rĩ, ũmwe rĩ, ta rĩu kũngĩtuĩka nĩ Rigathĩ wa Gachagua rĩ, angĩkorwo arahũrwo nginya mbara ya mwĩrĩ na ndarĩ aranengerwo tigiti wa opposition rĩ, ũmũthĩ ũyũ ndingĩtangathwo rĩ, Ruto nĩakareka nginya handũ. Angĩnjagangia nĩ mũno gũthiĩ kũndũ. Nĩ ũronire rĩrĩa andũ maranjĩtie kuga Kalonzo, Kalonzo ũrĩa aramũkĩrĩire. Tũtikwenda kũruta mũndũ. Candidate witũ ũmũthĩ ũyũ wa kũhũrana na Ruto nĩ Ruto must go. Ũcio nĩwe candidate witũ. Aratinda akiuga tũtirĩ na plan, arenda tũmũhe plan itũ, na ningĩ angĩkorwo tũtirĩ na plan na tũrĩ andũ akĩgu rĩ, aramakio nĩ ithuĩ nĩkĩ? Agĩrĩirwo nĩ gũkena mũno akometa agakoma nginya akarota. Angĩkorwo andũ aya gũtirĩ ũndũ moĩ rĩ, matirĩ plan rĩ, ũratinda ũkĩmakio nĩo nĩkĩ? Actually Plan itũ tũtingĩmera right now. Tũgũka hau ha plan. Koguo njuge njĩre andũ aitũ atĩrĩ, nĩ tũkũiguithania, no nĩ ũngĩnjũria na nĩ njĩrĩte aruna akwa, niĩ ndingĩenda tũrute mũndũ mwaka ũyũ. Ndingĩenda mũndũ athiĩ na mbere na gũkũria kĩama gĩake na gũcaria ũmarubu wake. Kahinda gakinya rĩ, tũiguithanie nũ. Na niĩ tondũ naniĩ ndĩrenda gũtuĩka president wa Kenya rĩ, nĩkĩo ndaiguire ũru mũtumia ũcio agĩthiĩ kuga atĩ Mũgĩkũyũ atĩ tũtirenda gĩtĩ kĩa president kana kĩa deputy. Ngĩrigwo nĩ Mũgĩkũyũ ũrĩkũ arĩtie nake. Niĩ nĩ ndĩrenda na Agĩkũyũ nĩ marenda njoe gĩtĩ kĩu, no ndirauga no nginya akorwo arĩ niĩ. Angĩkorwo kwaiguithanio ti niĩ nĩ mũndũ ũngĩ rĩ, ũrĩa tũkaiguithania nĩ ngamũnyita mbaru. No kahinda gaka rĩ, twaigĩrĩra mathabu metha-inĩ Gatonye rĩ, ndĩ mbere, ndĩ mbere na mĩbango ya campaign rĩ, ndĩrĩ o mbere na gũcaria tũthendi rĩ, ndĩrĩ o mbere na gũkorwo mũndũ wĩtagwo Ruto nĩ ndĩmũĩ mũno no hote kũmũrũnda rĩ, ndĩ o mbere, na nĩ ngaiguithia aruna akwa ndĩmere kĩrĩa kĩngĩtũma mahe wĩra ũyũ. Mangĩgetĩkĩra rĩ, gĩthurano gĩgacinda rũcinĩ. Mangĩkarega manjiguithie tũhe mũndũ ũngĩ, niĩ ndirĩ na mbara. Ĩĩ. Okay. Ta reke tũke ũhoro ũcio wa gweta wa mathabu. Nĩ tũkũririkana ũkĩra Matiang'i oke metha-inĩ na kĩama gĩake nĩgetha ahote gũ consolidate, gũcokanĩrĩria kura cia gwake mũciĩ, no ndanoka na kĩama gĩake thĩinĩ wa Jubilee. Nĩ ũrona kaĩ ũndũ ũcio wĩna igeca kana ũndũ ũcio woete? Ndiũĩ, niĩ ndamũhete o mataro. Na to nginya eke ũrĩa ndĩrauga. Ndamwĩrĩte athiĩ athondeke kĩama, acokanĩrĩrie andũ ake nĩgetha ahote kũmacokanĩrĩria, tondũ njĩra ĩmwe ya kũrehe discipline thĩinĩ wa region rĩ nĩ kĩama. Tondũ angĩaga gũthondeka kĩama gĩa kũu, no akorwo na andũ aingĩ mũno maramũkararia, na nĩkĩo rĩu ũrona kũu gwake kwĩna thĩna, tondũ andũ a ODM marauga atĩrĩrĩ, tũtingiuma Matiang'i thutha, tondũ onake kĩama kĩrĩa okĩte nakĩo nĩ kĩa Mũgĩkũyũ. Ona rĩu makauga rĩu rĩ okĩte na Jubilee na ithuĩ tũkĩte na ODM, ciama ciothe. Rĩu no aremwo nĩ gũcokanĩrĩria andũ acio, no rĩu itua rĩu nĩ rĩake. Gũka Jubilee gũtirĩ thĩna, nĩ oke endie kĩama, nĩ oke eyendie, acokanĩrĩrie andũ No ake. Ndweciria hena igeca rĩngĩgĩa? Gũtirĩ igeca rĩngĩgĩa. Ũhoro wa consolidation ĩyo Gũtirĩ gũtirĩ ĩyo ũraria ũhoro wayo. Gũtirĩ igeca rĩngĩgĩa, tondũ rĩrĩ gũkũ He namba cingĩũra nĩ ũndũ wa gũtirĩ gũkorwo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩũra. Tondũ rĩu wĩra wa kĩama nĩ kwendia kĩama, na nĩ ngwenda gũtarĩria kũrĩa andũ marauga atĩ Riggy ndarenda ciama ingĩ. Niĩ gũtirĩ kĩama ndĩrathũra tiga iria cia wheelbarrow. Ciama iria ciothe ciĩ mũng'ethanĩro nĩ njega, no mũndũ athiĩ endie kĩama gĩake, tondũ niĩ ndingĩendia kĩama gĩaku. Ta rĩu ndĩrarĩire Gatũndũ, ndĩrendagia DCP tondũ nĩyo yakwa. Na rĩu kĩrĩa kĩratũma andũ mone ta ndĩratindĩka DCP, ta ndĩrahinyĩrĩria ciama ingĩ rĩ, nĩ tondũ ndĩ very active, ndĩ mũndũ very active, tondũ niĩ ndĩ mũndũ mũruti wĩra, niĩ ndikomaga. Na ningĩ tondũ nĩ njũĩ thĩna ũrĩa twĩ naguo ta rũrĩrĩ na ta bũrũri rĩ, ndingĩkoma, no nginya njokanĩrĩrie andũ nĩgetha tũhote kũingata Ruto. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩ, arĩa othe mena ciama iria twĩ nacio opposition rĩ, ndũthiĩ wendie kĩama. Rigathi wa Gachagua, gũtirĩ mũndũ wagirĩtie endie kĩama gĩake. Okorwo nĩ Jubilee, tondũ twĩ hamwe rĩ, matiumagare mendie kĩama. Mũndũ endie kĩama gĩake. Thoko ĩno nĩ thoko ĩmwe, mũndũ ahũrĩre irebe kĩama gĩake, andũ maiyũkie kĩama kĩrĩa magwĩka atĩa, makũiyũkia. Hĩndĩ haronekete kaĩ hena mbara ya heho ya DCP na Jubilee. Aca, hatirarĩ mbara ya heho. Kĩrĩa kĩrarĩ ho rĩ, nĩ andũ aya Tondũ nĩ waragia nĩ andũ- ũhoro wa nĩ andũ- Uhuru nĩ Mbarũ andũ tofauti, rĩrĩ, nĩ andũ a Ruto mehithĩte thĩinĩ wa Jubilee, na nĩ andũ a Ruto. Ta rĩu ũngĩrora rĩrĩa mũgathe Uhuru wa Kenyatta arokĩrĩirwo rĩ, andũ acio mehithaga Jubilee makauga nĩ a Jubilee na nĩ a Uhuru rĩ, nĩ manjũkagĩrĩra mũno niĩ mitandao-inĩ na mĩcemanio-inĩ na radio-inĩ. Rĩrĩa mũgathe Uhuru wa Kenyatta arokĩrĩirwo rĩ, matinaria, tondũ arokĩrĩirwo nĩ andũ a Ruto. Maragire kwaria nĩkĩ? Tondũ nĩ andũ a Ruto, matingĩhota kũhũra Ruto, no mehithaga Jubilee. Na nderire Matiang'i, ngĩmwĩra ũyũ rĩ, twatũraga nake akĩngunyanĩra, nĩ mũndũ wa Ruto ũyũ, ũyũ nĩ egũkũrĩa. Ngĩmwĩra ũyũ nĩ wa Ruto ũyũ, na it is evidence, ũyũ nĩ mũndũ wa Ruto, ũyũ nĩ mũndũ wa Ruto. Marehitha gwaku, no nĩ andũ a Ruto. Rĩu no ngĩrendire kũmenya andũ acio biũ biũ nĩ andũ a Ruto rĩ, na Matiang'i ngwĩciria nĩ akwenda akĩrore rĩ, andũ acio nĩ manjũkagĩrĩra mũno makiugaga nĩ ndĩrathũkia upinzani, makĩnyingagĩrĩra, makĩnga nĩ ni mahũraga, matihũraga mũndũ ũngĩ, maugaga nĩ a Jubilee, nĩ a Uhuru. Rĩrĩa Uhuru arokĩrĩirwo rĩ, andũ acio gũtirĩ mũndũ ũraririe. Hĩndĩ ĩyo no ũkĩrwo nĩ ODM na Ĩĩ, nĩ ODM na andũ a Ruto. Nĩ arokĩrĩirwo mũno. Nĩ ndĩracokire kwaria, ndeto icio irathiĩ thĩ, Matiang'i aracoka nake araria thutha wakwa, no andũ acio metuaga nĩ a Uhuru, nĩ a Jubilee rĩ, andũ acio nĩ andũ a Ruto. Na nderire Matiang'i, no rĩu itua rĩu nĩ rĩake, nĩ akũmenya ũrĩa agwĩka nao. Na ngĩmwĩra andũ acio rĩ, marĩ hakuhĩ kũngũithia na no makũgũithie, no itua nĩ rĩake, tondũ nginya acio amwe maramwĩraga Agĩkũyũ matikwenda kũrũgamia mũndũ rĩ, Ichung'wa nĩ augire nĩ marutaga wĩra nao. Rĩu angĩkorwo nĩ ũrona biũ nĩ andũ a Ruto, nĩ ũrenda kũruta wĩra nao rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũgiria, tondũ siasa ĩno mũndũ ekaga ũrĩa agwĩka atĩa, ũrĩa akwenda. Koguo njuge mbara ĩyo yarehagwo nĩ andũ acio a Ruto arĩa matuaga nĩ a Jubilee. Matiang'i niĩ na niĩ tũtirĩ thĩna, nĩ twaragia na tũgacira. Uhuru wa Kenyatta, we have no problem at all. Niĩ wĩra wakwa nĩ kũmũgitĩra, tondũ ndingĩenda ahũrwo. Na nĩ ndaugire atĩrĩ, Gatonye, gũtirĩ hĩndĩ ndingiuga nĩ ndĩranyitithania rũrĩrĩ, njuge nĩ nyendete rũrĩrĩ, njuge nĩ ndetagĩra rũrĩrĩ rũrũ, gũcoke gũtuĩke mũtongoria wa rũrĩrĩ ũkoretwo president wa Kenya, Uhuru wa Kenyatta, arokĩrĩrwo nĩ andũ a Ruto ngirĩte. Ndingĩkorwo itarĩ mũndũ mwega na ngorwo ndiaragia ndeto cia ma. No nginya wonanie na ciĩko atĩ ũrĩa maũndũ marĩa ugaga rĩ me ngoro-inĩ. Wĩra wakwa wa mbere nĩ kũnyitithania rũrĩrĩ, nĩ kũrũgitĩra rũtikaninwo, na kũgitĩra atongoria a rũrĩrĩ. Na gatagatĩ kao rĩ, mũtongoria ũmwe wa bata mũno rĩ, nĩ Uhuru wa Kenyatta. Na gũtirĩ hĩndĩ ndingĩtĩkĩra, na nĩwonaga hĩndĩ ciothe okererwo no nginya ngaria, na ndĩkwaria magatiga. Na wĩra ũcio nĩ ngũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio, tondũ Uhuru rĩ, nĩ aritaire, nĩ mũtongoria witũ, nĩ mũthuri wa rũrĩrĩ, nĩ agĩrĩirwo aheo gĩtĩo gĩake na arekwo eke ũrĩa akwenda. Na kwoguo rĩ, niĩ nderutĩire na ngiuga at any one time gũtirĩ hĩndĩ ngetĩkĩra Uhuru wa Kenyatta agĩrwo gĩtĩo. Koguo ngwenda kwĩra andũ acio a Ruto me thĩinĩ wa Jubilee. Matige kwĩhitha Jubilee mathiĩ kwa Ruto, mathiĩ UDA, mahũrane na ithuĩ marĩ UDA, no matige kwĩhitha Jubilee-inĩ tondũ nĩkuo mehithaga. Na rĩu nĩ ũrĩa ũratũmire kũmenyeke biũ andũ acio nĩ a Ruto rĩ, nĩ rĩrĩa Ruto na andũ ake marokĩrĩire Uhuru rĩ, matinaria, tondũ okorwo biũ biũ nĩ a Uhuru na nĩ a Jubilee rĩ, nĩ mangĩragitĩire Uhuru wa Kenyatta, matinamũgitĩra. Koguo ĩyo nĩ clear biũ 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 biũ, tũu nĩ tũkũnia twa Ruto twĩhithĩte thĩinĩ wake wa Jubilee. Na njĩre njĩre Matiang'i, tondũ niĩ ndanakwenda maũndũ maingĩ, andũ acio marĩ gwakwa makĩngũithia acio, okorwo nĩ wa gũcera nao, tirĩ kũndũ arĩthiĩ, tirĩ kũndũ arĩthiĩ, tondũ nĩ tũmoĩ, nĩ tũĩ mahũthagĩrwo nũ, na nĩ makũmũkoroga mũno. Rĩu marageria gũkoroga opposition. Rĩu maugaga atĩrĩrĩ, "Ĩ, ĩ, Rigathi wa Gachagua rĩ, nĩ wathũkia opposition." Rigathi wa Gachagua agĩthũkia opposition yothe, nĩwe opposition ndĩgũkira rĩ, opposition yothe ĩgakua. Rĩu ndĩrakirĩte, andũ othe mararĩra Kenya, ndĩracoka, ndĩrarĩ rũtha, ndĩrathiĩte rũtha rwa mweri ũmwe, ndĩraugĩte ngacoka mweri wa kerĩ. Kenya yothe rauga rĩu opposition nĩ ĩkuire, rĩu gũtirĩ mũndũ wa kwaria, mũndũ nĩ athire mũno Kasongo, kaĩ gwathire atĩa ekũ mũndũ wa Gachagua. Ndĩracoka, ndĩrarumia thikũ 5, rĩu nĩ kwega. Rĩu rĩ, andũ maugaga ngũthũkia opposition atĩa, na niĩ nĩ niĩ opposition, tondũ ndĩkwehuta rĩ, rĩrĩa ndathiĩte rũraya rĩ, nĩ yakuire. Ndathiĩ rũraya mweri ũmwe na nuthu rĩ, gũtirĩ mũndũ ũraria, gũtirĩ mũndũ ũracindana na Ruto, gũtirĩ mũndũ ũratindĩka anything, gũtirĩ mũndũ wĩkaga mĩcemanio. Rĩu January ĩno rĩ, nũ wĩkĩte mĩcemanio tiga Rigathi wa Gachagua? Njĩkĩte mĩcemanio 11, mĩcemanio mĩnene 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 mĩnene. Andũ magacoka matinda makĩrĩa magego, ĩhĩ, Rigathi wa Gachagua rĩ, nĩwe ũteithagia Ruto, ĩĩ, nĩwe ũgatũma Ruto acoke. Ruto angĩaga gũcoka atĩa angĩkorwo gũtirĩ mĩcemanio mwĩkaga? Nĩkĩo gĩtũmaga niĩ njĩke mĩcemanio. Mũkaruta kura kũ mwĩ mĩkawa-inĩ? Mũkaruta kura kũ mwĩ mĩtandao-inĩ? Kura ikoragwo na andũ, no nginya umĩre kũrĩa andũ marĩ. Na niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ gĩcigo kĩrĩa ndĩna hinya kĩa Mount Kenya, Nairobi, Kajiado, Narok, nĩ ngaderiva. Niĩ andũ arĩa angĩ niĩ ndiũĩ, niĩ nĩ ngaderiva, tondũ rĩrĩ, niĩ nĩ ndĩraruta wĩra na nĩ thiaga kũrĩa andũ marĩ, na nĩ ndĩraruta wĩra mũingĩ mũno wa kwaranĩria na andũ. Gatonye ndokire kuma Mombatha, ngĩka mũcemanio Gĩthũrai. Ngiuma Gĩthũrai ngĩthiĩ Engineer, ngiuma Engineer ndĩrarĩ Nyĩrĩ, ndĩrarĩ Kagio, ndĩrarĩ Gĩthũngũri, ndĩrarĩ Gatũndũ. Niĩ nĩ wĩra ndĩrarĩ Gĩthũngũri, ndĩrarĩ Gatũndũ. Niĩ nĩ wĩra ndĩrambia mũndũ ũyũ nĩgetha rĩu rĩ, niĩ ndathire Kakamega ngĩhũrwo mbara ĩtarĩ yoneka. Mũthenya ũrĩa kũrarĩ mathiko ma Njirongo rĩ, thigari ciaigĩtwo kũu na ndoto nĩ cinjeteire, tondũ ndaugĩte nĩ ngũthiĩ, tondũ nĩ mathikagĩrĩria thimũ ici citũ rĩ, tũkamate makinya, tũkauga nĩ tũroka, tũkinye thaa cigana. Matindire kũu na thigari na ndoto manjetereire, matiendaga nyume nja ya kĩrĩma. Ti atĩ ndingiuma, andũ manyendete mũno nginya Garissa, nginya kũ, no rĩu rĩ, ũkahũrwo no rĩu na kũu nja rĩ, no nemwo hihi nĩ gũthiĩ, tondũ ndikĩũĩ ũrĩa ngwĩgitĩra. No gũkũ gwitũ rĩ, nĩ njũĩ gũkũ gwitũ ndigũkĩgitĩrwo nĩ andũ, nĩkĩo gũkũ matangĩhota kũngiria, na gũtirĩ hĩndĩ makangiria gũthiĩ kĩrĩma na Nairobi. Ta rĩu ndĩrarĩ Marigiti, ndĩrarĩ Gĩkomba, nĩ ngũthiĩ Dagoretti, nĩ ngũthiĩ Utawala, nĩ ngũthiĩ kũrĩa Kasarani, nĩ ngũthiĩ kũrĩa Roysambu, gũtirĩ handũ itagũthiĩ. Na rĩu tũraugire mwaka ũyũ rĩ, o ũrĩa gũgathiĩ, ũrĩa gũgathiĩ, tondũ rĩrĩ, tũngĩkĩenderio guoya rĩ, tũgĩe na hahũ rĩ, bũrũri ũyũ ũgũthiĩ nakũ? Okay. He hĩndĩ ũronekaga kaĩ mũndũ ũrĩa ũratindĩka thĩinĩ wa mũngano wa mũng'ethanĩro tarĩ Kalonzo Musyoka. Niĩ ti Kalonzo ndĩratindĩkaga, Gatonye. Ũrĩa ndĩrekire rĩ, ndaingatwo obici rĩ, Ruto nĩ abangire mũbango wa kĩndũ gĩtagwo 41 versus 1, anyitithanie ndũrĩrĩ ciothe ihũre nyũmba ĩno itũ ĩthire, na niĩ ngĩona ũgwati, na ngĩra nginya Uhuru wa Kenyatta ndĩrona ũgwati, na akĩndara, na akĩndara wega. Niĩ ngĩona rĩu rĩ, no nginya tũcarie arata tũtikaninwo. Nĩyo ndacaririe Kalonzo na andũ ake, ngĩmeta cousins, tũgĩtana cousins, tũkiuga ithuĩ Ikamba nĩ Mount Kenya South. Tũkĩrĩkanĩra Mount Kenya South na Mount Kenya nĩwe ĩngĩ tũnyitane, na rĩu nĩtũnyitanĩte. Rĩrĩa Ruto arageria gũtũgayũkania, in fact kĩrĩma nĩ hĩndĩ kĩnenehete, arageria kũgayania Mount Kenya East na West, ithuĩ Ngai aratũteithia tũrongerera South. Rĩu Kalonzo rĩ, ndingĩragire gũikara hakuhĩ nake na andũ ake rĩ, tũngĩthiĩ nako ta nyũmba atonye, tũngĩtigwo tũrĩ ithuiki gacigĩrĩra rĩ, tũngĩkĩninwo. Rĩu rĩ, no nginya onani ndĩ mũtongoria wa rũrĩrĩ nduĩke mũndũ mũgĩ, no nginya njarie mũndũ wa gũikara nake tũtikaninwo, tondũ rĩrĩ mendaga gũtuĩka ũrĩa Ruto atuĩkire 2007 hĩndĩ ya Kibaki, 41 versus 1, tũhũrwo nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ tũingatwo. Rĩu no nginya onani njarie arata, ndĩrathiĩ ndĩracaria ikamba, na rĩu no nginya ndingĩraikarire hakuhĩ na Kalonzo na andũ ake, twendane tũtuĩke kĩndũ kĩmwe, na rĩu ithuĩ na ikamba twĩ kĩndũ kĩmwe. Ndĩrauma hau ndĩrathiĩ kwa Maathai, ndĩrameta mashemeji, tũracira, tũraiguithania. Ndĩrera Maathai nĩgetha mũmenye ndĩ mũndũ wa ma rĩ, mũtirehe Mũmathai athurwo nĩ Gĩkũyũ. Gĩkũyũ nĩkĩo kĩrathurire mũndũ ũcio Narok. Na rĩu Maathai nĩ ega, nĩ moĩ tũrĩ andũ ega gũkũ Kajiado, Gĩkũyũ kĩihũire gũkũ. Rĩu Maathai ma Narok na Maathai ma Kajiado twĩ kĩndũ kĩmwe me thĩinĩ wa DCP. Rĩu niĩ ngwenda kwĩra rũrĩrĩ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ niĩ nĩ ndĩ mũtongoria mũkenu mũno. Tondũ mũbango ũrĩa wothe Ruto aratũbangĩire wa 41 versus 1 nĩ ũraharaganire. Rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, twĩna cousin citũ. In fact, Matiang'i nĩ twarĩtie, cousin aitũ agĩthiĩ na tũraiguithania. Mũndũ ũgwĩtwo Malala na Tembea Wamalwa nĩ twarĩtie, nĩ tũraiguithania. Rĩu rĩ, tũngĩnyita atĩrĩrĩ, Mount Kenya, andũ a Western, andũ a Gĩthii, andũ a Ikamba, andũ a Maathai, tũcoke rĩu tũthiĩ tũcarie Mijikenda cousin citũ rĩ, gatwanye maũndũ maitũ makĩrĩ mega, tũtangĩkĩona thĩna. Rĩu ũguo nĩguo ũratũmaga andũ mauge nĩndĩrenderera Kalonzo. Rĩu rĩ, mũndũ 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 angĩona ũgwati rĩ, ithe ndacokaga kwa family yake. Mũndũ mũndũ angĩona ũgwati mũndũ acokaga mũciĩ. Aya nĩ cousin citũ, ũyũ mũndũ wĩtagwo Ruto arenda gũtũnina. Rĩu niĩ ndĩ mũtongoria rĩ, to nginya ndĩkuhĩrĩrie andũ arĩa tũngĩhotana. Na ikamba rĩrĩ na ithuĩ twaragia kĩndũ kĩmwe, we are cousins. Na njuge njĩre nyũmba itũ, niĩ legacy ĩmwe ngwenda gũtigĩra nyũmba ĩno itũ mahinda marĩa Ngai akũnjiga muoyo. Nĩ ngũtiga ndabanga nyũmba ĩno itũ, one, ĩnyitane, yaragie kĩmwe. That I'll do. I promise my people. I'll make sure whatever it takes, nobody will ever divide the mountain, and the mountain will be one. Number two, legacy yakwa he community ĩno itũ nĩ kũmĩthondekera ndũrĩrĩ ingĩ, arata aitũ matagatũtiga, nĩgetha tũtikae gũkahũrwo ũrĩa twahũrirwo 2007. Na rĩu so far ndĩrenda kũribotera rũrĩrĩ I have succeeded kũrehe Ikamba, kũrehe Maathai, kũrehe Gĩthii, kũrehe Baruhia. Rĩu nĩ wĩra wa Mijikenda ndĩraruta, ona ngathiĩ rũciũ, ngacoka gĩcũa-inĩ rũciũ. Rĩu ndĩrarĩ kũu wĩra, ndĩrathiĩte kũruta wĩra wa gũcaria arata. Ningĩ andũ aitũ gũkũ ndĩraigua manjia kũingĩria heho. Kwanza we Gatonya wĩ mwena wa Kĩrũmba, ngĩmũigua redio-inĩ ngĩmaka mũno mũkĩenderia andũ aitũ guoya, mũkiuga atĩ nĩ moya moko na igũrũ. Rĩu andũ aya aitũ marathire mbere, maragũrwo, maraheo mboco. Rĩu rũrĩrĩ rũrũ reke tũtigane naruo na ithuĩ. Rĩu ũguo mũraragia nĩguo andũ othe maraugaga, nĩ andũ maranjĩrire woi mũndũ wa Gachagua amba ũcoke ũthiũrũrũke kidogo andũ mone tiko ti kũũru. Niĩ ndĩrarĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ na ndĩrathiĩte wĩra wa gũikara thĩ na Mijikenda, andũ metagwo Nduruma, andũ metagwo Ngiriama, andũ a kũu, na ndĩrarĩ na mĩcemanio na mũthuri etagwo Makwere Mohamed Ali. He mĩcemanio ndĩrarĩ nayo ĩtaratinda ĩgĩtangathwo, o ngĩcaria arata nyũmba ĩno itũ. No rĩrĩa ndĩraiguire nĩ mwanjia kũingĩria heho rĩ, ndĩrauga nyambe ngĩcoke nyonie andũ aitũ ti kũũru. Na rĩu ngwenda kwĩra andũ a nyũmba itũ ti kũũru. Nĩ njũĩ nĩ mũramakire hĩndĩ ya Christmas, mona andũ maihũrĩte ma stadium makĩheo mboco na mĩcere, mũgeciria nĩ macokete kwa Ruto. Hapana, andũ aitũ Gatonye megũtahĩka, matingĩrĩa matahĩko na matingĩcokia kara harĩa karũmĩirwo. No ng'aragu mararĩ nayo na thĩna wa kwaga thigũkũ, magagĩthiĩ kwa andũ a Ruto kuoya irio, no ti kũũru. Tareke hau nĩ ngũka njoke ngũrie kĩũria kĩmwe ndĩrorio nĩ mũndũ wĩtagwo Kaboro wa ĩka 5 hau ha line up yanyu ya opposition. Nĩ mwĩtĩkanĩirie? Tondũ ngathĩti irandĩkaga nĩ ta amwe maroiga mwaka ũyũ, nawe ndaigua ũkiuga nĩ tene. O mũndũ ena mawoni make. Kalonzo aronaga wega nĩ mwaka ũyũ, nani ndĩna meciria tofauti na tũraranĩria nake. Nĩ mũraiguithanĩirie finally? Well, tũtirĩ tũraiguithanĩria. Mũndũ ndakĩrĩ na mawoni na it is healthy also. Ithuĩ tũtirĩ mbũri ũrĩa ciumaga mũndũ thutha na andũ arutwo esa esa atĩ tũkorwo maũndũ mothe nĩ tũraiguithanĩria. Kaũndũ kamwe tũiguithanĩria tũtangĩkarania nĩ tũkaruta mũndũ ũmwe. Maũndũ maya mangĩ mothe no tũgĩe na ngarari, nĩ kĩama kĩrĩkũ gĩkarũgama gũkũ, nũ ũkarũgama Nairobi, tũgatangatha rĩ, nũ ũgatuĩka deputy, nũ maũndũ macio no tũkararanie. No kaũndũ kamwe ndĩrona nĩ kaiguithanĩrio nĩ andũ othe rĩ, tiakorirwo mena ũhinga, tondũ ndoria Matiang'i atĩrĩrĩ, we Matiang'i, kũngĩgatuĩka tiwe rĩ, nĩ ũkanyita mbaru ũrĩa akauga? Ĩĩ, niĩ angĩkorwo ti niĩ nĩ ngamũnyita mbaru. We Kalonzo wa Musyoka, angĩkorwo tiwe rĩ, nĩ ũkanyita ũngĩ mbaru? Ĩĩ. Martha arĩ haha, ngĩmũria, Martha, nĩ tũgũkũnyita mbaru angĩkorwo tiwe rĩ? Nĩ ũkanyita ũngĩ mbaru? Ona akĩnjĩra ũrĩa areciria angĩnyita mbaru. Waigua, niĩ Rigathi wa Gachagua nĩ njugĩte nĩ niĩ na ndĩna ũhoti na no hote, no kũngĩtuĩka ti niĩ rĩ, nani nĩ njugĩte hadharani nĩ nganyita ũrĩa ũngĩ kĩ. Koguo kĩndũ kĩrĩa kĩ bata mũno nĩ kũiguithania atĩrĩrĩ, nĩ tũkaruta mũndũ ũyũ mũthenya ũrĩa agatangathwo rĩ, ũcio ndũrĩ na bata. No niĩ mawoni makwa, tondũ nĩ ngoretwo siasa ĩno kahinda karaihu, Ruto ũyũ na tondũ ena ũru mũingĩ mũno na mbeca nyingĩ mũno rĩ, na borithi na kĩ na KRA na machinery ya kũnyarira andũ rĩ, tũngĩruta mũndũ kahinda gaka mwaka ũmwe mbere rĩ, nĩ akũnyarira mũndũ ũcio mũno. Angĩkorwo niĩ arakĩnyarira na ndirĩ ndatuĩkanĩrie rĩ, aranyarira tu tondũ wa kĩrĩma gĩkĩ, tondũ nĩ ndakĩoire gĩothe rĩ, na ngĩkĩhutia kũrĩ we rĩ, na nĩ ndamwĩrĩte, ngĩmwĩra, "Ndũgathake na Mũgĩkũyũ, ũreciria wĩ mũgĩ mũno." No mũkungi akorire mũcemi akĩnyingata, ngĩmwĩra, "Tondũ nĩ wanyingata rĩ, ngũthiĩ na andũ akwa othe na gũtirĩ mũndũ ũkona gũkũ rĩo mbeca gũkũ nĩ Gĩkũyũ rĩo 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 nĩ Gĩkũyũ na Mĩrũ na Embu, gũtirĩ kĩndũ ũkona." Rĩu rĩ, niĩ aramena na arahũra nĩ kuoya kĩrĩma. Okorwo ũmũthĩ no njĩrwo nĩ ndanengerwo bendera rĩ, ona no anjũrage, ndingĩona thayũ. Koguo ndĩrera Kalonzo na arĩa angĩ, mawoni makwa, tũrakiuga nĩ tũgũgĩcemania twacoka mweri wa kerĩ, tũgĩikare tũrĩkanĩre nĩrĩ, tũcoke tũiguithanie atĩ mechanism rĩ, nĩ criteria ĩrĩkũ ĩkahũthĩrwo. Niĩ nĩ ngũkĩrwo atĩ nĩ ndĩrauga numbers ihũthĩrwo ĩ, no nĩkĩo niĩ ngĩndeithia. So rĩu mũndũ akĩrĩ na mawoni make, eh, Kalonzo hihi akauga ĩkĩhũthĩrwo experience ĩna mĩaka. Yeah? Matiang'i akauga ĩ proven track record anga ndekire ũrĩa ũngĩ, Martha akauga agenda ũrĩa ũngĩ akauga. O mũndũ ena itũmi ciake iria iratũma auge nĩwe wĩkĩte atĩa wagĩrĩire. No nĩ njũĩ nĩ tũgagĩikara thĩ tũthondeke criteria ũrĩa tũgũ come up with one single presidential candidate. Ĩĩ. Kwĩna by election ciroka, especially Mbeere North kũrĩa kwĩna itĩ igĩrĩ cia MCA. United Opposition, actually reke ndige kũrĩ United Opposition, DCP nĩ mũracoka kuo? Well, niĩ rĩrĩa twarĩ na gĩthurano kĩa mbere, by election kĩa mũmbunge, nĩ ndarũgamĩtie mũndũ na DCP, mũthuri ũgwĩtwo rĩ nĩ Kĩbuti na JB Mũturi. Makĩnjĩta makĩnjĩra nĩ ũndũ wa dynamics cia clans na maũndũ mangĩ mekũ very unique to the people of Mbeere, ndeke DP ĩrũgamie, na ngĩtĩkĩra, na niĩ ndathire gũ support. Na makĩnjĩra tondũ MCA wa Mũminji na wa Ivurore nĩ marĩ saini rĩ, onacio tũmatigĩre. Na tũkĩiguithania. Niĩ ndĩ mũndũ wa kĩrĩko, niĩ Katonye, my word you can take to the bank. Niĩ ndingĩkwĩra nĩ ngakũnengera ngirathi ĩno, nĩ ngakũnengera. Niĩ ndĩ mũndũ wĩ kĩrĩko, tondũ niĩ ũhoro wa kĩrĩko nĩ njũĩ wĩ bata mũno. Niĩ ona ngĩsapota Ruto, ndamũsapotaga tondũ twarĩ na kĩrĩko nĩ tũkamũsapota. Nĩ ndamenyaga ti mũndũ mwega, no nĩ njũĩ mũno kũhinyia irĩko. Koguo rĩ, niĩ tũkĩiguithania na JB Mũturi na Kĩbuti atĩ gĩtĩ kĩa mbunge na MCA ciarĩ rĩ, tũmatigĩre. Koguo nĩ tũramatigĩire, marũgamie na matindĩke, no na campaign ĩyo nĩ itarĩ ndigwĩka. Right now wĩra wakwa nĩ kĩama. Niĩ njĩrĩtwo nĩ andũ akwa atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ nĩ wa kwendia kĩama kĩa DCP na kũhingũra maobici, na nĩ ngũthiũrũrũka mũno kũhingũra maobici thĩinĩ wa every county, every sub county thĩinĩ wa Kĩrĩma na Nairobi na Naroko na kũndũ gũgwĩtwo Kajiado. Ndarĩkia thiĩ mwena wa Western, njoke thiĩ mwena wa Gĩcũa-inĩ. Koguo Isiolo Koguo for na now, Isiolo North mũtigũthiĩ? Aca, niĩ ndikũrũgamĩra mũndũ Isiolo North. Nĩ South. Okay. Yes. Kone, South, Kone yes. North, Kone North nĩ ndingĩakorwo na higher chance. Yes. You know, I'm also a practical politician. Ni ndirĩ andũ arĩa mekaga kũbahatisha. Nĩ ndĩ mũndũ very practical, tondũ nĩ njũĩ siasa ya Kenya ũrĩa ĩthiaga. Ethnicity nĩ very key thĩinĩ wa siasa ya Kenya, na mũndũ ndagakũhenia atĩ siasa ya sera, oh, sisi hatuna ukabila, sisi ni mambo ya sera na mipango. Hiyo ni uongo. Kenyan politics is quite ethnic and there are many ethnic considerations that you make when you put a candidate. Dynamics iria ciĩkuo Isiolo South rĩ, do not favor DCP for now, tondũ ti tũrahota kwendia kĩama kũu. Kũrĩa ũrarĩ Isiolo North rĩ, nĩ ndingĩarũgamia mũndũ na njinde. But in the general election, nĩ tũgakorwo na mũndũ Isiolo South, tondũ nĩ tũgũkorwo twĩyendia kĩama gitũ. Gatonya nĩ kĩa mĩeri 8, ona nĩ kũgeria tũrageririe gũcinda itĩ ithatũ, kĩama kĩa mĩeri 7 rĩ, nĩ kũgeria tũrageririe mũno. Nĩ kĩama nĩ kĩama young na nĩ hĩndĩ tũrendia kĩama ithuĩ. Rĩu right now rĩ, focus yakwa rĩ, nĩ kwendia kĩama na general election. No general election nĩ tũkarũgamia andũ itĩ cio ciothe. Okay. Ta reke tondũ nĩ wahutia mbere tũcoke o hanini tondũ tũtirĩ twaria kuma gĩthurano kĩu. Watwĩrĩte hĩndĩ ĩyo nĩguo Mount Kenya ĩkonia President William Ruto matirĩ hamwe. Mũndũ wa president nĩ agĩthurirwo. So Well, ĩyo nĩ kuga nĩ athurirwo assumption nĩ ĩrĩa athurirwo Yes. in quotes ndathurirwo nĩ gĩthurano kĩairwo, but that's said and done. Kĩrĩa gĩatũmire ona wone ngĩtigĩra Mũturi na Kĩbuti gĩthurano kĩu rĩ, nĩ tondũ nĩ njũĩ ciaca cia kĩrĩma ũrĩa ithiaga. Thĩinĩ wa constituency 68 thĩinĩ wa kĩrĩma rĩ, no constituency igĩrĩ thĩinĩ wa Kenya ikoragwo na ũhoro wa clan, mĩhĩrĩga: Mbeere North, Mbeere South. Mbeere North tene yetagwo Ciakago, Mbeere South yetagwo Gachoka. Ũngĩrora history ya constituency cierĩ kuma hĩndĩ ya multipartyism, no ekuonia atĩ kura kũu ĩhũragwo tofauti na kura ĩrahũrirwo ti ya Ruto. This is the reason. Mwaka wa 90, mwaka wa 2002, Mbeere North yetagwo Ciakago yathurire Mwai wa Kibaki 198% ya kĩama kĩa NARC. Hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ wendaga kũigua ũhoro wa KANU kĩrĩma. Andũ acio a Mbeere North marĩkia gũthura Mwai wa Kibaki na NARC, mathurire JB Mũturi na kĩama gĩa KANU nĩ ũndũ wa mũhĩrĩga wake. Mĩhĩrĩga ĩyo ndĩendaga kũmenya ũhoro wa ciama. Mwaka wa 2007, andũ acio a Ciakago, Mbeere North, magĩthura Mwai wa Kibaki na PNU 96%, makĩrega JB Mũturie na PNU ĩyo ya Kibaki, makĩmũrega, magĩthura Kĩbuti na Sabina. Mwaka wa 2013, Mbeere North magĩthura Uhuru wa Kenyatta na TNA 92%, magĩthura mũndũ wĩtagwo Njagagua na kĩama kĩa Mbathi. Mwaka wa 2022, magĩthura William Ruto na kĩama kĩa UDA 86%, magĩthura Rũkũ na kĩama kĩa DP. Andũ acio mathuranaga na mĩhĩrĩga. Itĩ ici ingĩ ciothe no gĩa president maikagia kũrĩa kĩrĩma kĩreka atĩa kĩraikia. Ona twĩ kũu nginya andũ acio mathurire mũndũ wa UDA othe nĩ a one term. Gĩtĩ gĩkĩ kĩa igũrũ matirĩ na Ruto. Koguo rĩ, Ruto na andũ ake no mehenie atĩ ena umaarufu mũnene mũno thĩinĩ wa Mbeere tondũ mũndũ ũcio nĩ athurirwo, no okorwo no eke history ya andũ a Mbeere North na South, no amenye atĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩa president maikagia ũrĩa kĩrĩma kĩraikia. Na nĩkĩo nderire andũ aitũ matige kũmaruma, tondũ nĩ marumagwo nĩ andũ aitũ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Nĩ maikirio ciugo itarĩ njega ya andũ a Mbeere mahiana, andũ a Meru nĩ mamarumire mũno, andũ a Embu. Ngĩmera mũtikarume andũ acio, maikagia kura ciao na mĩhĩrĩga. Itĩ ici ingĩ ciothe, ta rĩu gĩtĩ kĩa gavana, andũ a Mbeere mathuraga Kĩbuti, matingĩthura mũndũ ũngĩ wa Embu. Mĩaka yothe mathuraga mũndũ wao. Mathuranaga na mĩhĩrĩga, noguo nĩguo mahia maciana. Ona kĩu gĩathiĩ kĩu kĩrekwo kĩa MCA, magũthura na mĩhĩrĩga, ti cia ti ciama. Koguo Mbeere ti test, ti test ya ũhoro wa Ruto. Korwo no kũgĩe by election gũkũ, ta rĩu by election ya Narok, rĩu ĩyo nĩyo yatuonirie ũrĩa kũhiana, tondũ kura icio ciĩ kũu nĩ cia Mũgĩkũyũ. Narok town iria nyingĩ nĩ cia Mũgĩkũyũ. Kura cia gũkũ Kariobangi North iria nyingĩ nĩ cia Mũgĩkũyũ. Ĩyo rĩu nĩ yatuonirie ũrĩa gũkũ kũhiana. Korwo no kũgĩe by election ĩngĩ, na tũtikwenda kũgĩe tondũ tũtingĩenda mũndũ agĩkue kana akĩone mũtino, tũtingĩhoera atĩ kũgĩe na ũndũ ta ũcio. Korwo no kũgĩe na by election gũkũ Kiambu kana Murang'a kana Nyĩrĩ kana Nyandarua kana Kĩrĩnyaga kana Embu, Embu ĩrĩa Manyata kana na Runyenjes, tigana na Mbeere, Embu, Manyata kana Meru, rĩu nĩrĩo ũngĩmenya ũrĩa Gĩkũyũ na Mount Kenya ĩraikarĩte na Ruto. No Mbeere North ti yardstick. Na nĩkĩo niĩ ona rĩrĩa ndarorire dynamics icio rĩ, manjĩra ũhoro wa mĩhĩrĩga rĩ, ngĩona biũ biũ kũu ti ũhoro wa kĩama. No still no mahotetwo nĩ mũndũ wa DP, mũndũ wĩtagwo Rũkũ, agĩthiĩ gĩtuo kĩarĩ ho na mĩcinga akĩiya kura, makĩongerera ningĩ kuria. Kĩama kĩa kuria no kĩahũthĩkire kũgaya mũhĩrĩga wĩtagwo Irũmbĩ. Mũhĩrĩga wa JB Mũturi nĩguo warũgamĩtie Karis. Na mũhĩrĩga ũyũ nĩguo kuria agayũkanirie kĩama. Gĩthurano kĩu kĩarĩ kĩhũthũ mũno na Mũturi nĩ mekĩte mathabu, tondũ mũhĩrĩga wake nĩ ũngĩaingĩririe mũndũ ũyũ, tondũ nĩguo mũnene na nĩguo kuria aheirwo mbeca nĩ Ruto. Agĩthiĩ akĩgayania, akĩgaya kura 2500, mũndũ ũcio akĩhotwo. Na nĩkĩo ndĩrenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, twakinya gĩthurano gĩkĩ rĩ, metĩkĩra twama twa wheelbarrow tũke rĩ, no tũgathũkia gĩthurano, tondũ ũguo nĩguo Ruto abangĩte. Nĩ athondekete ciama nyingĩ mũno, gĩa Kĩũnjũrĩ nĩ kĩa wheelbarrow, gĩa Kuria ĩyo nĩ wheelbarrow, gĩa Kabogo nĩ wheelbarrow, he tũngĩ arenda gũthondeka haha Mũrang'a, he kangĩ arathondeka hau Kĩrĩnyaga, no tũ wheelbarrow tũu tuothe nĩ tũgatwanĩrĩra tondũ tũu nĩ twa kũgayania kura. Andũ aitũ metĩkĩre tũikie kura twaikirie hĩndĩ ya Matiba na hĩndĩ ya Kĩbakĩ. Kĩama twarĩkanĩra kĩama nĩ gĩkĩ, ĩkahũrwo thuti kuma igũrũ nginya thĩ nĩgetha tũtikagayanie kura. Ĩĩ. Okay. Ndeto ya thuti nĩ njũĩ no ĩrĩrehe kaũrugarĩ tondũ rĩu mũraiga mwĩ United Opposition kana thuti ũramini United Opposition? Okay. Ĩni, United na gũtirĩ kĩama gĩtarĩ hinya region. Okay. Ta rĩu gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ kwaria ũhoro wa ma rĩ, wathiũrũrũka kuo rĩ, nĩ DCP. Warora ũrĩa kũhiana, ĩyo nĩyo ĩkuo. Ningĩ nĩ ngũkĩmĩendia mũno. Ningĩ andũ aingĩ mũno nĩ makwenda kũrũgama na DCP tondũ nĩ moĩ atĩrĩrĩ, Rigathi wa Gachagua rĩ, nĩ akanjĩkĩra campaign na ndarĩ itherũ na nĩ mũndũ nĩ mũndũ very active. Okay. Ĩĩ nĩ mũndũ active tondũ niĩ nĩ ngũkĩruta wĩra. Ona kura ĩyo ya mbere ndamĩthondekete mũno. Tiga yairwo ndathiĩ rĩ, na ndiũĩ ndathire nĩkĩ. No ndathire Naroko ngĩhũrwo tear gas, mahũri makĩgĩa na thĩna ngĩthiĩ thibitarĩ ngĩthondekwo, ndagĩtarĩ akĩnjĩra hurũke thikũ cigana ũna. Tondũ ndaikĩirio tear gas ũyũ mũirĩtu wa Mũrang'a nĩwe wabangĩte ũrĩa ngũhũrwo. Kũrĩa Naroko? Ĩĩ kũrĩa Naroko. Nĩwe warĩ commander wa thigari iria ciahũrire kũrĩa Naroko. Tondũ thigari ciokire ngari-inĩ yakwa thĩinĩ ikĩikia tear gas inyanya thĩinĩ. Ndarĩ hakuhĩ gũkuĩra kũu ngari-inĩ. And ona rĩu nĩ ndĩraugire ndeherwo kuma Rũraya gas mask. Okay. Ndeherwo kuma Rũraya tondũ ndarora harĩa tũthiĩte rĩ, rĩu no nginya ndĩharĩrie. Rĩu nyamũ ya mũtwe ndĩ nayo ya kũiya ndigakĩhũrwo ihiga, ya kũgitĩra rithathi ndĩ nayo. Rĩu ngwĩciria Rĩu nĩ gas mask. Rĩu ndigĩtie ya gas nĩgetha nĩgetha tondũ nĩ ndingĩoragirwo Naroko ndekĩirio canister inyanya ngari-inĩ yakwa. Twarĩ hakuhĩ gũkuĩra kũu. Rĩu ndoka gũkũ gwa Dr. Gĩkonyo athima akĩnjĩra, "Hey, mũndũ." Koguo ũrĩthiaga mĩcemanio ũhana mbirarũ? Ĩĩ, rĩu ngũgĩka atĩa wagatonye nyũmba ĩno itũ ndĩgũkĩninwo. Rĩu rĩ, hĩndĩ ya mbara nĩ ya mbara. Rĩu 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 tondũ nĩ general rĩ, nĩ niĩ andũ makĩhokete rĩ, rĩu ndingĩtigĩra nyũmba itũ ndĩakĩmaka. Rĩu ũrona ndakira ciumia ithatũ andũ aitũ makagĩa na hau gatonye. Andũ aitũ rĩu magĩire heho, mekĩrirwo heho nĩ Ruto na andũ ake. Ndingĩkira wiki ithatũ nyũmba itũ ĩkamaka. Rĩu no nginya ngaikara ngĩaragia, ngaikara ngĩonekanaga, nyũmba ĩno itũ ndĩgakĩgĩa na hau. Rĩu niĩ nĩ ngũgũra indo cia mbirarũ ciothe ndĩharĩrie. Na nĩ ndĩrakena rĩu atĩ anake aitũ nĩ maranjĩrire nĩ makũnangĩra. Na ma nĩ ndĩrakenire mũno Gatũndũ. Andũ a Gatũndũ nĩ ndamũcokeria ngatho, ndamũinamĩria. Nĩ ũrĩa mũranyonirie wendo na ũrĩa mũrangitĩire na mũrangitĩra atumia na ciana. Na angĩkorwo ũguo nĩguo gũgũikara rĩ, niĩ itakĩrĩ na thĩna. Ta reke he kaũndũ waigĩte, waigĩte mbeca cioka werĩte andũ marĩe. No nĩ kũrĩ andũ marakinya handũ tũkona mbeca ici o ũrĩa andũ mararĩa tarĩ o ũguo marathiĩ magĩ Nĩ ndaugĩte andũ marĩe. Mekũrĩa macoke macenjie. Ĩĩ matingĩcenjia. No ũramera no ũkũmera macirĩe still. Ĩhĩ nĩ ndĩrenda gũcenjia. Thĩna ũrĩa wĩho rĩ, niĩ ndaugĩte Njogu ndĩgathikwo na mĩguongo. Tondũ ndoĩ mbeca ici nĩ cia Ruto. Na ndonaga andũ kũrĩa mbeca cia Ruto rĩ, hatirĩ mahĩtia. No rĩu rĩrĩa ndĩramenyire kũrĩa mbeca icio irauma rĩ, niĩ ngona ti wega kũrĩa mbeca icio tondũ no irehe thahu mũciĩ. Mbeca ici igatonya ironganio na eCitizen kũrĩa Kenyatta National Hospital cia arwaru. Ikaiyo andũ makareherwo. Arwaru matirĩ ndawa na matirĩ irio. Arwaru marakua Kenyatta ti kwaga ti mũrimũ ũrĩa ũgũtũmĩte mathiĩ nĩ ng'aragu. Rĩu rĩ, wothire thibitarĩ gũthondekwo, nĩ ũrĩhire mbeca nĩgetha ũthondekwo, wetereire ndawa rĩ, ũkaga irio ũgakua. Mbeca ici irathiũrũrũka na kĩndĩ kĩ Soprano nĩ mbeca cia arwaru a Kenyatta. Rĩu ndĩroria andũ aitũ atĩrĩrĩ, onokorwo nĩ ndaugĩte mũrĩe mbeca rĩ, Niĩ nĩ ndamuga mũtigane nacio tondũ rĩrĩ, mbeca ici ikĩrĩ cia arwaru a Kenyatta, mbeca ici rĩ nĩ cia SHA, mbeca ici rĩ nĩcio mwagĩrĩirwo nĩ kũrĩhĩrwo cukuru capitation ĩ, iraiyo mũkanengerwo mũndũ 200, mũndũ ngiri, mũgacoka mũkerwo mũrĩhe cukuru. Rĩu niĩ ndarora ndeto icio ngona nĩ ũrimũ. He bata ũrĩkũ mbeca cia cukuru ciyo ũke ũreherwo ũheo nĩ Ruto na andũ ake, ũcoke ũthiĩ wĩrĩhĩre cukuru? Mbeca ici ciothe nĩ cia ũici. Niĩ ndĩrauga ndaugĩte andũ marĩe mũguo njogu ndĩgathikwo na mũguongo na ng'ombe ndĩgakue na iria ngĩciria nĩ cia Ruto. No rĩu nĩ tũrekire nĩ tũrarĩkirie gwĩka uchunguzi tũramenya mbeca ici rĩ nĩ iria citũ na mũno mũno cia arwaru cia ndawa cia kũgũra GV cia kũgũra bandage. Rĩu rĩ we watinda raini-inĩ warĩte. Ũreherwo mbeca cia mũndũ ũkuire Kenyatta nĩ kwaga irio. Ona mũciĩ waku no ũnyitwo nĩ thahu. No ningĩ rĩ, njuge atĩrĩrĩ, ndeto ici ndarora rĩ, nĩ iroka wega. Kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ng'arua, narĩ ndiũkuo, handũ hetagwo Tandari Primary School. PS wa defense etagwo Mariru arĩ MP waku na nĩ ndamũheire gĩtĩ kĩu kĩa kĩa PS. Nĩ ndamũheire gĩtĩ kĩu gĩa PS. Nĩ marakĩrĩtwo nĩ Ruto mathiĩ makĩheaga andũ thigũkũ othe. Ma PS na ma minister makĩendagia two term. Arakiuga andũ moke hau primary school kĩroko thaa 2. Andũ maraihũra kũu andũ 5,000. Mamwetereire. Marakinya thaa 2, mareterera thaa 3, thaa 4, thaa 5, thaa 6, thaa 7, gũtirĩ ranji, gũtirĩ cioro, thaa 8, thaa 9, thaa 10 nĩrĩo ndege ĩrokire. Athuri me kũu nĩ manogire, angĩ me cukari, angĩ nĩ manyuaga tũtawa, me kũu metereire thigũkũ. Agĩkinya na gũtirĩ kũmageithia, andũ mare raini, atumia mwena ũyũ, yuthi mwena ũyũ, ndeto cia magigi. Atĩ ona ndũngĩgeithia andũ, nĩ moke marĩte raini. PS aragĩũka na mbeca, agĩthiĩ kũnengera mũthuri wa mbere rĩ, mũthuri anengerwo arora mũria nĩ ndũ ĩno? Ĩĩ mũthuri maya nĩ 5. Ti 500. Njũkire gũkũ thaa 2 ndatiga mũka wakwa. Ndatinda haha kuma thaa 2 gũtirĩ irio, gũtirĩ kĩoro. Ndagweterera haha mathaa 8 ũkanehera ciringi 500. Kaĩ marirũ tũkuaga ithuĩ tũrĩ kĩ? Hey, inegene. Ah, tũtikuoya 500 tũtiku. Inegene. Andũ makĩanjia one term makĩũka magĩthiĩ magĩtiga mbeca. Hau nĩho niĩ ndĩ. Niĩ ndĩ mũkenu mũno nĩ andũ a Tandale, nĩ ndamũrutĩra ngũbia. Ndamũcokeria ngatho nĩ kũgitĩra gĩtĩo kĩanyu. Atĩ mweterere ciringi 500 we ũtige wĩra nĩ ũngĩruta wĩra gwaku mũgũnda. Ũke kũu nĩguo andũ mathĩnire, athuri meteithagia kũu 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 mahuti-inĩ na kwĩna atimia. Andũ aitũ makaga dignity gatonye. Nyũmba itũ ĩkanyararwo, ĩkagĩrwo kĩene nĩ ma PS na ma minister na ma MP. Atĩ ũgatindia athuri na atimia magwetereire mathaa 8 ũke ũmarehere ciringi 500. Ndĩroririe mboco ici andũ mũraheo rĩ, mboco ici ũrathiĩ ũgeterera mathaa 7 kiro 1, ĩgacoka tondũ ndĩrahea ĩkarugwo mathaa 4, mathaa 11. Mathaa 11 rĩ, ũgĩgĩthũkũma mbeca cia kũgũra mboco icio kiro 3. Rĩu njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ, Ruto nĩ atunyararire mũno, na heshimiwa aya matũma Ruto atwagĩre gĩtĩo na atũnyarare. Ithuĩ tũtirĩ twahakwo na irio cia nda. Handũ ha tũthondeke kahũa, tũthondeke macani, tũthondeke biacara, mũndũ egũrĩre irio cia kũrĩa. Mũndũ aranjũririe atĩrĩ, we Gachagua rĩ, kaĩ inyuĩ andũ a DCP mũtaraheana thigũkũ? Ndĩramwĩra one, ithuĩ gũtirĩ mbeca tũiyĩte cia SHA, gũtirĩ mbeca tũiyĩte cia Kenyatta, gũtirĩ mbeca tũiyĩte cia gĩthomo, ithuĩ tũtirĩ na mbeca cia kũheana. Namba 2 ndĩramera niĩ ndatuĩka president wa Kenya, niĩ ndikaheana thigũkũ. Niĩ ndikaheana thigũkũ. Gũtirĩ hĩndĩ ngaheana thigũkũ. Niĩ Gatonye ngathondeka macani, ũkarĩhwo bonus ũkegũrĩra thigũkũ na ũkagũrĩra neighbor. Ngathondeka biacara, ũgathũkũma baita yaku gĩkomba, ũkegũrĩra thigũkũ na ũkagũrĩra mũndũ wa neighbor. Andũ aitũ Gatonye nĩ mendete kwĩrĩhĩra cukuru. Niĩ ndingĩtuĩka president thutha wa mĩaka 5 gũtigakorwo bursary. Bursary nĩ kĩndũ gĩtarĩ gĩtĩo. Ũngĩũria andũ arĩa othe maheagwo bursary na magakena, nĩ makenaga tondũ matirĩ nacio. No ũngĩũria, gũtirĩ mũciari ũtangĩenda kũigua ena gĩkeno arutĩte mbeca mũhuko akarĩhĩra mwana wake cukuru thithino yake. Ũguo nĩguo mũciari angĩenda. Mũciari angĩenda akaruta mbeca mũhuko agathiĩ akarĩhĩra mwana wake cukuru, agoka na rĩthiti akauga nĩ ndathomithia mwana wakwa kuma thithino yake. Niĩ hau nĩho ndĩ atĩ ndingĩheo mweke nĩ andũ a Kenya. Ndeto ici cia kwara andũ raini kũmahe mboco, kũmahe cukari, kũmahe mĩcere, kũmahe ciringi 200, ndeto icio niĩ no nyende ikinye mũico tondũ nĩ ndeto irĩ gĩconoko na nĩ ndeto cia kwagithia andũ gĩtĩo. Na Maruto aratũthekerera mboco na mĩcere, andũ marakua Wajir na Mandera na Garissa kũrĩa kũrendekana irio, handũ ha itwarwo kuo irarehwo gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Gĩkũyũ-inĩ kuma tene rĩrĩa ndũraga ndĩ thirikari-inĩ, tige ndĩa, Karai, Gatuanyaga, Kakuzi na Kieni na Tharaka. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ kũraheanwo irio. Gũkũ kũngĩ guothe andũ nĩ marĩmaga irio cia kũigana makehe irio. Ta rĩu gũthiĩ Nyandarua kũhe andũ mboco na mĩcere rĩ, karati irathũkĩra mũgũnda, minji irathũkĩra mũgũnda na waru tondũ gũtirĩ barabara cia kumĩria. Mũndũ waru ciake irathũkĩra mũgũnda na kambĩnji, ũcoke kũmũrehera mboco mũndũ wa kũheo irio cia nda, na mũndũ ũcio rĩ arenda athondekerwo bara aumĩrie irio ciake mũgũnda one baita, baita ĩyo yake rĩ athomithie mwana wake na arĩe thigũkũ. Niĩ ndeto icio cia mũcere na mboco na kũheana thigũkũ nĩ ndĩraconokire mũno ndona andũ kũrĩa Karatina kĩharo andũ 15,000. Ndarora mbica ngona mũtumia ũcio nĩ ndĩmũĩ, mũtumia ũcio macani make korwo nĩ ararĩhwo wega bonus ndangĩrĩ hau. Ngarora mbica ngona mũthuri ũcio nĩ ndĩmũĩ, biacara yake tiga yathũkire ndangĩrĩ hau. Ngarora ngona mũhiki ũcio nĩ ndĩmũĩ, saruni yake nĩ yarutaga wĩra tiga yathũkire ndangĩrĩ hau. Niĩ nĩ ndĩraconokire mũno. Mũno mũno ndarora Karatina tondũ nĩ andũ ngĩũĩ by name. Mheshimiwa akĩhũra ndebe hau, nĩ ndamũrehera thigũkũ, nĩ ndamũrehera thigũkũ. Andũ matagĩrĩirwo nĩ kwara raini. Rĩu makinyanaga kũu hakuhĩ moragane. Makaheo kiro ĩmwe ya cukari, kiro ĩmwe ya mũcere na tũmaguta na kamũtu ga kiro ĩmwe makerwo mainũke. Makiugaga atĩ rĩu twacoke atĩ tondũ waheo mũcere na na kaĩ kaĩ tũtangĩteithia andũ aitũ methũkũmĩre Gatonye. Kaĩ andũ matangĩteithio mũndũ athũkũme, mũndũ arĩe indo ciake na gĩtĩo. Famĩlĩ tene twathiaga itũra ũgathĩnja mbũri ũgetĩra andũ mũkarĩa. Ndeto ici cia gwĩta andũ kĩharo nĩ irĩkũ? Ona ũngĩenda gwĩtĩra andũ thigũkũ rĩ, mũndũ etagĩra andũ thigũkũ gwake mũciĩ tondũ kĩu nĩkĩo gĩtĩo. No ti gũtwara andũ stadium atĩ ũmahe thigũkũ matinde kũu makinyanĩte mũthenya mũgima tondũ matirĩ kĩndũ, matirĩ irio cia kũrĩa, matirĩ kĩ. Rĩu rĩ, no Ruto arenda tũkorwo tũrĩ athĩni nĩgetha tũmũgocage, tũmũinamagĩrĩre, atũheage mbeca nĩgetha tũmũthure. No ngwenda kuga andũ aitũ ndamũria atĩrĩrĩ, mbeca ici rekei tũtigane nacio, ĩkai ũguo andũ acio a Tandare marekire, mbeca ici rekei tũtige, gwatigaria mwaka ũmwe na nuthu, reke twĩcarĩrie gĩtĩo gitũ, ona twĩna mathĩna tũkirĩrĩrie, twĩcarĩrie gĩtĩo gitũ, tuge atĩrĩrĩ tũrĩ athĩni etĩi, ndĩ mũthĩni no ndĩ mwĩtĩi, nĩ tũgĩe na gĩtĩo, tũtige kũnyararwo na kũirwo na gwĩkwo gĩconoko mbere ya bũrũri mũgima. Singapore ũroigire ĩthekererwo. Nĩko tũrenda tũthiĩ tũrenda tũthiĩ Singapore. Atĩrĩrĩ Gatonye, ndĩraugire ĩthekererwo tondũ rĩrĩ nĩ maheni. Mũndũ ũyũ rĩ, kwanza ithuĩ nĩ ithuĩ ahenirie, akoragwo na narrative tofauti ya andũ tofauti. Singapore ĩyo ti itũ by the way, nĩ ya Njaruo. Nĩ ya Njaruo, ti ithuĩ arera. No, ti ithuĩ tũratwara. Hapana, nĩo ithuĩ tũtingĩenda wana. Gũkũ rĩ, okire na nyamũ ĩtagwo bottom up, tondũ nĩ oĩ tũrĩ andũ mendete gũthũkũma, tũrĩ andũ mendete kwonjorithia. Narrative ĩyo rĩ, he Mũgĩkũyũ rĩ, yarĩ njega mũno. Atĩ we ume thĩ ũke igũrũ, ũguo nĩguo Mũgĩkũyũ ahiana. Augaga mũndũ wa nduthi ateithio akũre aume nduthi-inĩ agũre Sienta. Mũndũ wa Sienta rĩ ateithio akũre aume Sienta-inĩ agũre box. Mũndũ wa box ateithio aume hau agũre mbathi. Ũguo nĩguo Mũgĩkũyũ endaga kũigua. Ndeto icio Agĩkũyũ maiguaga makaigua matũ makĩigua wega. Rwarĩ rwĩmbo rwĩna cama he Mũgĩkũyũ. Mũndũ wendagia theremende mĩarĩro ateithio ahingũre ga kiosk. Mũndũ wa kiosk ateithio ahingũre nduka. Mũndũ wa nduka ateithio ahingũre mini market. Mũndũ wa mini market ateithio ahingũre supermarket. Mũndũ wa supermarket ateithio ahingũre chain. Ũguo ndeto icio Gatonye ciarĩ mũrĩo na cama. Ciarĩ ndeto njega mũno. Niĩ ndaciguaga nginya ngahua mĩrũri nĩ gũkena. Ndamenya ũrĩa andũ aitũ magũteithĩka. Tondũ ũguo nĩguo tũhiana ithuĩ. No aciĩtĩkĩtie hĩndĩ ĩyo? Ĩĩ nĩndetĩkĩtie Gatonye. Mũndũ ũyũ agĩũkaga na kĩrĩkanĩro. Okaga haha makahoya na nyina Gachagua aragia na thiomi haha nyũmba ĩno yakwa. Gũkũ. Gũkũ. Okaga haha agaikara harĩa thingira nginya thaa inyanya cia ũtukũ. Akauga nyina Gachagua reke tũhoere nyamũ ĩno ya bottom up. Tũkahoya. Rĩu mũndũ ũyũ tũkĩmwĩtĩkia. Rĩu niĩ ndoĩ andũ aitũ nĩ matonga. Gatonye. Niĩ ngĩsapota mũndũ ũyũ nĩ andũ aitũ. Nĩ ũrĩa nyendete andũ aitũ. Rĩu ndaiguaga atĩ mũndũ ũrarĩ wa kiosk nĩ akagĩa na supermarket ngauga we kai kai mwathani nĩ watwĩka wega watũrehera mũndũ ũyũ ĩ oke atũteithie tondũ twanathĩna thikũ nyingĩ mũno. Tondũ niĩ ndaciarirwo nyũmba ya nyeki. Ndakũririo ũguo ndaugaga rĩu rĩ andũ aya marĩ nyũmba ya nyeki rĩ ndakimarute ya nyeki amatware ya mbaũ amarute ya mbaũ amatware ya mahiga. Na karũgano kau karĩ na cama mũno Gatonye. Karĩ na cama mũno. Kumbe marĩ maheni matheri, maheni, maheni. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Agĩũka agĩthondeka Hustler Fund atĩ ciringi 500. 500 nĩ biacara ĩrĩkũ ũngĩanjĩrĩria Kenya? 500 shillings. Ndeto cia maheni. Agĩũka agĩtwĩra Nĩkũrokire nyota. Atĩ nyota. Na ĩnjĩrĩ Ta rĩu ũmũthĩ. Egwitũ kũrĩa Kabirũ-inĩ. Nyota ĩyo kwa cati yake nĩ mbeca cia World Bank. Mũndũ e maheni mũno. Mbeca icio nĩ mbeca cia World Bank. Andũ maihũrĩte kũrĩa Kabirũ-inĩ. Andũ 10,000 na icio. Tũraririe na anake hoya maranjũria twĩke atĩa mũndũ wa Gachagua. Ndĩramera thiĩi muoe. No mũtigatinde mũgĩka maũndũ maingĩ. Mũthiĩ mũteithie aciari kũrĩha school fees na mbeca icio. Ciana ithiĩ thukuru. Arĩa makwamĩte thibitarĩ rĩ, mũkirie mbio ciao cia cia thukuru. Na mũndũ ũcio mũmuonie magego, arĩkia gũthiĩ muge one term. No mũmuonie magego nĩgetha mũnengerwo cheki mũinũke. Ndeto icio Gatonye nĩ cia maheni. Mũndũ ũyũ ndarĩ na bata na gũthondeka bũrũri. Arĩ mũbiacara. Endaga tũmũnengere obici athũkũme. Thutha wa mĩaka 3 mũndũ ũcio indo iria athũkũmĩte ena makĩria ya indo cia makĩria ya 4 trillion. Ena factory ya chuma, ena factory ya thimiti, ena factory ya tairo, ena mũgũnda Ndabibi, ena mũgũnda Taveta, ena mũgũnda Wai. Indo ciothe Kenya ĩno rĩu nĩ yake. Na nĩ anjĩrĩte akĩnjĩra niĩ mĩaka 5 ũtonga wakwa nĩ ũgũkĩra wa famĩlĩ ya Kenyatta na Moi iringanĩirwo. Na nĩ ũhoro wa ma. Niĩ ndamũrorire ũguo ngĩmaka, ngĩmũria atĩa? Akĩnjĩra ngĩrĩ president. Hii Kenyatta family hii na hii Moi, mimi mwaka 5 nitakuwa nimewapita. Na ma nĩ amahĩtũkĩte. No gũtirĩ wĩra arutĩte nĩ ũici na ungumania. Rĩu rĩ, ndeto ici cia Singapore rĩ, ti citũ, nĩ cia Jaluo. Jaluo rĩ, nĩ mendete kĩndũ kĩega. The fine things of life. Good whiskey, Mercedes, BMW, five star hotel. Nĩ andũ ega mũno, nĩ mendete maica mega. Na Ruto nĩ mũndũ mũũgĩ mũno tondũ ithuĩ nĩ amenyete twendaga biacara. Ithuĩ andũ cia Singapore nĩ tũtingĩenda. Gũtirĩ na mũndũ ũngĩenda gũthiĩ Singapore gũkũ. Gũkũ andũ mangĩenda ũkagũra gĩpikabu gĩaku na gĩkobia ũgathiĩ wĩra. Ũguo nĩguo andũ aitũ mendaga. Ũgaka nyũmba ciaku kũrĩa Kamuru ũrĩhagie. Ũguo nĩguo andũ aitũ mendaga. Nĩ athomete psychology ya andũ a kĩrĩma agatũmenya. Agatwĩra guaranteed minimum return. Wendia kahũa gaku mbeca nĩ ciũĩkaine. Wendia macani maku nĩ ciũĩkaine. Arĩ na thabarĩ maũndũ mega marĩa makenirie andũ aitũ makĩmũhe kura. No mothe nĩ mamenyire nĩ maheni. Rĩu tondũ nĩ aramenyire kĩrĩma nĩ kĩa mũtiga rĩ, arathiĩ kwa Jaluo. Rĩu Jaluo araciĩra atĩrĩrĩ, Kanani ĩrĩa baba augaga tũthiĩ rĩ, nĩ ĩno Singapore na igetĩkia. Tondũ nĩ ciendete maũndũ me na nĩguo ndĩra Jaluo, woi mwĩmenyerere. Mũndũ wĩ maheni mũno. Na rĩu inyuĩ mwĩna mũnyaka tondũ mwĩna mũndũ ũramwĩra. Niĩ Riggy G ndirĩ thũ yanyu, ndĩ mũrata wanyu, nĩ kũmũkunyĩra ndĩramũkunyĩra. Ndĩronire kũu akĩruga thamaki nĩgetha Jaluo ciĩcirie nĩ ũmwe wao. Ngĩra Jaluo atĩrĩrĩ, tiga inyuĩ gũkũ gwitũ atũrĩraga nginya mĩtura nĩgetha twĩtĩkie nĩ ũmwe wi nĩ ũmwe witũ. Mũndũ ũcio e maheni ne mũbango wa gũkoroga andũ na Jaluo cia gũcikoroga akĩrĩkania nacio itirĩ na kĩama. Eh? No mũnyaka nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ marĩmũteithia. Nĩkĩ? Mũndũ wao matiamũikĩirie nginya kura. Gatonye Gĩkũyũ gekĩirie kura Raila nyingĩ gũkĩra Jaluo. Gĩkũyũ kĩamũikĩirie 1.5, Jaluo ĩkĩmũikĩria 1.4. Ikamba rĩrĩ rĩa Kalonzo rĩaheire kura Raila nyingĩ gũkĩra Jaluo. Jaluo matikagia kura. Kaũntĩ ya Kĩthumo na Siaya na Homa Bay na Migori kura 700,000 itiaikirio. Korwo andũ acio nĩ maikĩirie Raila kura angĩatuĩkire president tondũ ahotirwo na kura 200,000. Angĩkorwo matiaumĩrire gũikĩria mũndũ wao rĩ, na nĩ hĩndĩ arĩ ahutagia karurigi monaga nĩ akuoya rĩ, nĩ Ruto makaumĩra gũikia. Ndonaga makĩmumagaria haha kĩbĩra gũikia kura. Mamumagaria aikia rĩ, handũ ha matigwo maikie magathiĩ nake. Rĩu rĩ, angĩkorwo icio nĩ ciĩhokete rĩ, nĩ wega mũno harĩ ithuĩ andũ a United Opposition. Icio angĩkorwo nĩ ciĩhokete, icio na nĩguo tũramerire matige kũruma Uhuru wa Kenyatta. Andũ acio a ODM marahenio nĩ Ruto marume Uhuru. Na Uhuru matwarie ũhoro wa ma nĩ ageririe mũno. Gĩkũyũ gĩtirĩ gĩkĩria Raila kura. Ũrĩa Uhuru aiguithirie Gĩkũyũ andũ 1.5 maikĩrie Raila nĩ ageririe mũno. Uhuru gũtirĩ ũndũ atamekĩire makĩremwo nĩ gũikia kura cia kũihũria. Korwo kura iria maikĩirio nĩ Gĩkũyũ na Ikamba nĩ maihũririe cia Jaluo. Raila nĩwe ũngĩatuĩkire president, rĩu Martha Karua nĩwe ũngĩrĩ gĩtĩ-inĩ na tũngĩrĩ na baita nene mũno. Ona nĩ kaba kũngĩagĩthĩire ũguo tondũ rĩrĩ, rĩu Martha witũ wa Ngarĩ nĩwe ũngĩrĩ harĩa gacumbĩrĩ-inĩ. Rĩu rĩ, njuge atĩrĩrĩ, ithuĩ twaikĩirie Raila 1.5, tũgĩikĩria Ruto 3.7. Rĩu icio ciothe 5.2 rĩ, ndĩ nacio. Na andũ aingĩ mataikirie mirioni 2, 7.2 ciĩ tayari. Na Ruto ndakauge tũrĩ a kabira. Ithuĩ Gĩkũyũ twaikĩirie Raila na tũgĩikĩria Ruto. Gũtirĩ Mũkalenjin waikĩrie Raila. Korwo nĩ kũrĩ andũ marĩ a kabira, nĩ Ruto na andũ ake. Gũtirĩ Mũkalenjin waikĩirie Raila. Koguo ndakahenie andũ atĩ ithuĩ tũrĩ ũkabira. Na Njaruo ũcio mamenye ithuĩ nĩ twamaikĩirie kura, na andũ a Ruto matiamaikĩirie. Koguo na andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũcaria ndũgũ nao nĩ ithuĩ, tondũ ithuĩ Uhuru era andũ aitũ mamũikĩrie rĩ, nĩ mamũikĩirie. Niĩ ndera Ruto mamũikĩrie rĩ, tũkĩgayana 3.7 na 1.5, 5.2 ciothe rĩ, tũgĩikĩria andũ a kabira ingĩ. Ithuĩ tũtingĩrwo tũrĩ a kabira, Gatonya, tũrĩ andũ ega. Okay, hena ciũria tũkũrĩkia nacio kuma kũrĩ athikĩrĩria. National Infrastructure Fund, ũraiyũkia atĩa ithugunda rĩrĩ rĩa president, 5 trillion? Ndeto icio ciothe nĩ cia ũici na ungumania. No mbeca aracaria nĩgetha endie Safaricom, marĩe mbeca hau thĩinĩ. No njĩra ya gũthũkũma. Mũndũ ũcio nĩ mũthũkũmi na nĩ athũkũmĩte mũno, na ngwĩciria nĩ akinyĩte handũ akona ta angĩinũka. Rĩu akona aumĩra na karĩa atuĩte. Rĩu agathondeka kĩũndũ kĩnene nĩgetha eteithie. Arenda endie Safaricom, endie pipeline, endie kĩ, akiuga nĩ mbeca cia gwaka araka. Na ndĩraiguire MP wa Thika taũni akĩrũgama mbere ya andũ akamwĩra, "Uza kila kitu, uza kila kitu." Nĩ ta twagũrũkire gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Tondũ ona mũthuri akĩendia mũgũnda nĩ akagĩrio nĩ ciana. Ndera wendia wothe. Na tonya atĩ wona thoguo nĩ arenda kwendia mũgũnda, baba, endia mũgũnda wothe. Wendie indo ciothe, wenda nginya kwendia maitũ ũmwendie. Indo ici ciothe arenda kwendia rĩ, nĩ tondũ no nĩ andũ abangĩte a kũgũra arĩa makũmũhe mbeca. Namba igĩrĩ, ma contract marĩa mothe marenda kũheanwo ma gwaka barabara cia ngoroba rĩ, ena mbeca hau thĩinĩ. Maũndũ maya mothe nĩ ma gũcaria mbeca. Andũ a Kenya matirenda barabara ya ngoroba. Andũ a Kenya marenda nginya ĩno ya Thika Super Highway. Andũ acio mangĩenda ciana ithiĩ cukuru, Gatonye. Andũ mangĩenda ciana ciothe ithome, irĩhĩrwo cukuru ithome. Andũ mangĩenda thibitarĩ ikorwo na ndawa, andũ mathondekwo. Andũ mangĩenda SHA ĩkorwo ĩkĩruta wĩra, wathondekwo ũkainũka ũtige gwĩka harambee. Andũ mangĩenda biacara ciao igacĩre, andũ arĩa mena pending bills marutĩte wĩra gwa thirikari cia county na national government marĩhwo mainũke, mũndũ eke maũndũ make. Macio nĩmo maũndũ marĩa mena bata thĩinĩ wa Kenya. Ndeto icio ingĩ ciothe nĩ ndeto cia ungumania na nĩ ndeto gũtarĩ kũndũ irithiĩ. Na niĩ ndarora ndĩrona kĩeha, tondũ andũ aya ngwĩciria nĩ mamenyete nĩ magũthiĩ. Rĩu no ũici nginya wa mĩgũnda. Ta rĩu haha Mũgũga rĩ, twĩna research station ĩtũraga hau. Mũgũnda ũcio nĩ gũtinangio ũratinangio. Harĩa Kikuyu? Ĩ, Kikuyu. Gũtinangio ũratinangio nĩ Ruto na andũ ake, na MP, PS wĩtagwo Korir, na chairman wĩtagwo Wangũkũ wa kũrĩa gwitũ. Na ngwenda kwĩra andũ aitũ memenyerere mĩgũnda ĩyo, tondũ kũndũ kũu rĩ, research ĩrĩa ĩkĩtwo kũu rĩ, kwĩna nginya nyamũ cia radioactivity, nyamũ very dangerous ingĩrehera andũ mathĩna maingĩ mũno ma cancer na maũndũ marĩa mangĩ. Mũgũnda ũcio nĩ ũragayanwo. Mũgũnda wĩtagwo Kĩbingo harĩ nĩ ũragayanirwo. Mũtumia wa Magũgũ nĩ atunyirwo mũgũnda wake haha, na niĩ ndathiaga kuona Magũgũ hau. Mũgũnda ũcio nĩ njũĩ nĩ wake haha Kiambu Road. Mũtumia wake, mũtumia wa ndigwa wĩna mathĩna maingĩ mũno ma cukari na kĩ, nĩ aratunyirwo mũgũnda wake. Andũ aya rĩu rĩ, nĩ kũnina maranina bũrũri, na bũrũri ũyũ ona tũkĩendaga kũwatha, kũũtongoria, ona nĩ kũmaka ndĩramaka atĩ tũngĩkinya kũhoya kahũĩ tũgakora no tũkauga Ngai harĩ o gĩtĩ-inĩ, o kĩrĩa tũgakora nĩkĩo tũkoerera. No ũici ũrĩa wĩkuo, maũndũ macio ma infrastructure fund na andũ, nĩ ũici mũtheri, na andũ nĩ marathire igoti-inĩ mararũgamia ũhoro ũcio, na ngũhũbu magoti maitũ nĩ makũrũgamia. Ta rĩu he cira ũngĩ ningĩ wĩ igoti-inĩ Mwea. Ruto arenda kũrehe mũcere mena waria wĩ gũkũ Isiri wĩna mall ũrĩa ũrarĩ na mbeca ici cia Minnesota tani 500,000. Senator Mũrango nĩ athiĩte igoti-inĩ mena Gaceri kũrũgamia ũhoro ũcio. Nĩ tũrahopu igoti rĩa Kĩrũgũya nĩ rĩgũtũteithia nĩgetha arĩmi acio a mũcere matigathire. Na nĩkĩo ũraiguire ngĩkania mũbiacara ũcio wĩ Isiri, tondũ ararehe mũcere rĩrĩa andũ a Mwea matarĩ kwa gũtwara mũcere wao. Niĩ maũndũ macio nĩmo mandakaragia, Gatonye, na nĩmo matũmaga njigue ũru. Ta rĩu mũjumbe wa Mwea ndeto icio ndangĩaria, gavana wa Kĩrĩnyaga ndangĩaria ndeto icio, gũtirĩ mũndũ waragia ndeto icio. Andũ a mũcere no kwĩhinyĩrĩra marahinyĩrĩrĩka. Rĩu niĩ ndaria rĩ, ngetwo ndĩ mũkabira. Rĩu rĩ, ngwĩgĩka atĩa andũ acio a Mwea makwarĩrĩrio nũ, Gatonye? Rĩu rĩ, maũndũ marĩa mekuo nĩ maũndũ maritũ mũno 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 mũno. Na ona tũgakiuga ningĩ kanitha ĩtũteithie. President nĩ akĩbangĩte kũhinyĩrĩria kanitha, tondũ kanitha nĩyo yamũthurire na nĩyo yamũingĩririe. Na nĩ acokire akĩmagarũrũka na kanitha ĩkĩmenya ti mũndũ mwega na magĩtigana nake. Rĩu he bill ararehe mbunge Oh, yes. ya kwenda kũregulate kanitha nĩgetha acienderie guoya aciathage, nĩgetha aciĩracimishe kũmũikĩria kura. Ngwenda kwĩra Kristiano othe Ndũkuona marĩa thutha wa Shakahola nĩ Rĩu rĩ, harabatara Shakahola regulation. Shakahola nĩ mũndũ ũmwe. Gatwanya Mũgĩkũyũ augaga kĩama kĩmwe ti ciothe cia mĩa. Mũndũ nĩ oerwo hatua ta mũndũ. Kanitha rĩ, nĩ reflection ya society. Ona kanitha-inĩ kũrĩ andũ aganu, o ũrĩa kwĩna andũ aganu gũkũ nja. Ndũngiuga atĩ tondũ kanitha ĩmwe nĩ yathũkia rĩ, atĩ kanitha ciothe nĩ njũru. Ningĩ katiba itũ nĩ ĩheanĩte freedom of worship. Tũtingĩenda kanitha ĩregulatwo. Kanitha tũkwenda ĩregulate ta ũrĩa Law Society of Kenya ĩregulataga. Mawakiri nĩ marĩ kĩama kĩao na nĩ marĩ mechanism ciao ũrĩa mandiraga na internal challenges. Ta rĩu wĩ wakiri ũngĩrĩa mbeca cia client rĩ, Law Society nĩ ĩgũpanishaga ĩgakũgiria kũruta wĩra. Tũrenda kanitha ĩrekwo ĩregulate. Na koguo nĩ tũkwenda kwĩra andũ a kanitha mamenye, marore mũmbunge ũrĩa wothe ũka mete ambunge mamakanie, na kanitha ĩngĩ makania gũtirĩ mũndũ ũngĩkiria mbirũ ĩyo kura, tondũ kanitha ĩngiuga ndũkathurwo ndũgathurwo. Andũ a kanitha ũrĩa ndingĩmatara nĩgetha ũhoro ũyũ ũthire, tondũ ndĩrona Ruto akũũtindĩka kĩa hinya na mbunge yana akamahe mbeca maikirie mbirũ ĩhĩtũke. Njĩra ĩrĩa njega mũno ya kanitha kũhũrana na ũhoro ũyũ nĩ andũ a kanitha mete o mũmbunge wao, mamwĩre ndeto icio citikwe na waikia nyamũ ĩno rĩ, nĩ twauma na nĩtũgagũikia nja. Ambunge nĩ makũingĩria heo matigane na ũhoro ũcio. Ĩĩ. Kwĩna mĩario ya ũcenjia wa gatiba, actually kũratuĩka twĩke referendum hamwe na gĩthurano, kaũndũ kagwetetwo nĩ Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Musalia tiwe waragia, nĩ Ruto waragia, na nĩ ndia ikagia kamũtĩ aigue harĩa ĩrikĩire. Ruto nĩ aramenya nĩ akũinũka, koguo no ende gũcenjia gatiba ongererwo athiĩ mĩaka 7, tondũ nĩ arona mĩaka 7 no akorwo athũkũmĩte indo cia kũigana. Nĩ arona ĩno 5 onokorwo nĩ atongete mũno ti mĩiganu. Ndarakoma nĩ kũmaka, tondũ nĩ arakĩigua thuti mũno ya indo cia Kenya, tondũ arabangĩte abore Kenya mĩaka 10 na nĩ arona nĩ gũkũrema rĩu, tondũ nĩ arona nĩ akũingatwo rĩ, marenda gũcenjia gatiba atĩ ongererwo mĩaka 7 nĩgetha akorwo abora Kenya harĩa ĩtigarĩte, akĩinũka inũke na kĩrĩa aumĩrie na karĩa atuĩte. Namba 2, Musalia nake nĩ arenda gĩtĩ gĩake gĩkĩrwo gatiba-inĩ, tondũ nĩ amenya nĩ akũinũka, tondũ gĩtĩ kĩu enakĩo gĩtirĩ gatiba. Namba 3 rĩ, nĩ marenda gũthondeka itĩ cia kũhe andũ a ODM, tondũ andũ a ODM nĩ maretia itĩ na gũtirĩ. Ta rĩu ũrĩa gũthiĩte rĩ, andũ a ODM a Jaluo nĩ maretia gĩtĩ kĩa deputy president na nĩ merĩirwo. Barucia nĩ maretia, nĩ merĩirwo. Joho nĩ aretia, nĩ erĩirwo. Kindiki nĩ erĩirwo. Mũmbunge ũyũ wa Ndia wĩtagwo GK Kariuki nĩ erĩirwo, na Waigũrũ nĩ erĩirwo. Rĩu mũmbunge ũcio wa Ndia rĩ, ekĩrĩte billboard ciake Kenya ng'ima. Ndĩronire billboard yake Naivasha na nĩ MP wa Ndia, ndĩrona ĩngĩ Naikuru, ndĩrona ĩngĩ gũkũ Nairobi. Ya kuga atĩa? Gũtirĩ ũndũ arauga, ndarenda andũ mamũmenye, andũ makoria nũ ũcio. Rĩu gũtirĩ mũndũ mũĩ nũ ũcio. Ĩ ndimũĩ, ndirĩ ndamuona. Nĩ gĩtĩ erĩirwo gĩkĩ ya deputy president. Gĩtĩ gĩkĩ rĩ, nĩguo Moi eragĩra andũ. Ruto nĩ Moi ũngĩ, gũtirĩ mũndũ ũterĩirwo gĩtĩ kĩrĩkũ gĩkĩ. Rĩu nĩ arona nĩ gũkũritũha, tondũ nĩ erĩire andũ aingĩ mũno. Rĩu rĩ, arendaga gatiba ĩcenjio, gũthondekwo gĩtĩ kĩa prime minister na deputy erĩ, nĩgetha one gĩtĩ kĩa deputy president kũrĩa angĩheana, one gĩa prime minister kũrĩa angĩheana, na deputy erĩ, at least akorwo na itĩ inya, nĩgetha kĩmwe aheane gĩcũa-inĩ, kĩmwe aheane kwa Baruhia, kĩrĩa kĩngĩ aheane kwa Jaruo, kĩrĩa kĩngĩ aheane gũkũ gwitũ. Nona koguo nyamũ ĩyo nĩwe ũratindĩka, ndĩratindĩkwo tondũ atĩ nĩ yagĩrĩire. Gaka ti kahinda ga gũcenjia gatiba, gaka nĩ kahinda ga gũthondeka bũrũri, gĩthomo, ndeto cia thibitarĩ, ndeto cia maũndũ marĩa magĩrĩire. No ndingĩhotekeka. Gatiba ya Kenya yugĩte atĩrĩrĩ, maũndũ macio no macenjio na referendum. Na gatiba ya Kenya yugĩte there shall be a general election on the second Tuesday every fifth year. Ndeto icio itingĩtukanio na ũndũ ũngĩ, gatiba ndĩngĩtĩkĩra. Koguo gũtirĩ referendum ĩngĩikio na gĩthurano, ona okorwo no ĩikio nĩ ĩkagũa. In fact, Ĩgĩkithio hamwe na gĩthurano? Katiba ndĩngĩtĩkĩria. Tũngĩenda rĩu twamĩrehe mbere, twambe tũmĩgũithie nĩgetha ona tũheane itĩo. Tũngĩenda ndakagerie atĩ ũke na gĩthurano. Arenda gũka na gĩthurano nĩgetha ahenie andũ aya merĩre itĩ mamũthure. Nĩ mũndũ wĩ maheni mũno. Ta rĩu rĩrĩa ndarutagwo obici rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩirwo gĩtĩ kĩu. Waigũrũ nĩ erĩirwo na agathiĩ nginya agathimwo irinda. Kerwo nĩwe ũkũheo. Kang'ata nĩ erĩirwo na akarĩo nginya mbeca. Ũyũ Kang'ata, ũyũ gavana wa Murang'a, nĩ mĩkora ya arutwo akarĩo mbia. Mũndũ wĩtagwo Ndĩndĩ nĩ erĩirwo. Gũtirĩ gũtirĩ mũndũ ũterĩirwo gĩtĩ kĩrĩkũ kĩu. Rĩu no kũmaka mamakaga tondũ arerĩra ũyũ, akerĩra ũyũ. Gũtirĩ mũndũ ũteragĩrwo. Ndĩndĩ akerwo, we cokanĩrĩria andũ a Murang'a nĩ tũgakũnengera. Kĩndĩ akerwo, cokanĩrĩria Meru nĩ tũgakũnengera. We wa igũrũ cokanĩrĩria nĩ tũgakũnengera. Kang'ata cokanĩrĩria nĩ tũgakũnengera. Ichung'wa cokanĩrĩria nĩ tũgakũnengera. Mũndũ ũcio nĩguo akoragwo ahiana. Rĩu andũ mamenye atĩrĩrĩ, ũyũ nũ. Na gĩtĩ gĩkĩ tondũ no kĩmwe rĩ, rĩu nĩ ta mũndũ ũrĩa Ruto rĩ, akamenya ũrĩa mũndũ amenyaga mũthenya wa ũhiki. Kera mũirĩtu ũyũ, nĩwe ngahikia, we nĩwe ngakũhikia, we nĩwe ngakũhikia, we nĩwe ngakũhikia. Thikũ no irathiĩ. Mũthenya wa ũhiki wakinya to ndakĩrĩ ũmwe. Mbara ĩgatumũka kanitha-inĩ. Rĩu tondũ kahinda no gagũgĩkinya rĩ, andũ aya othe erĩire itĩ ici rĩ, othe tondũ nĩ akĩmerĩra. Gũtirĩ atarerĩra. Erĩire mũtumia ũrĩa wĩtagwo Wanga, ũrĩa wa kũrĩa Homa Bay. Nĩ erĩirwo. Akerĩra mũndũ wĩtagwo Mbadi, ũyũ CS Treasury, nĩ erĩirwo. Joho nĩ erĩirwo, Oparanya nĩ erĩirwo, Musalia nĩ erĩirwo, Wetangula nĩ erĩirwo. Gũkũ gwitũ akerĩra GK, akerĩra Ichung'wa, akerĩra Kindiki. Gũtirĩ mũndũ atarerĩra. Eh? Rĩu rĩ, mũndũ ũrĩa atigĩtie kwĩrĩra no niĩ. Atĩ no ũ? No niĩ atigĩtie kwĩrĩra. Tondũ areciria atĩ atĩ andũ mũndũ erĩrwo gĩtĩ akũmuma thutha ũguo. Nĩ mũndũ wĩna maheni maingĩ mũno, no maheni maya mothe rĩ, nĩ magũkinya kĩ? Nĩ magũkinya, nĩ magũkinya, nĩ magũkinya mũico. Kũrĩ andũ hĩndĩ ĩyo ndarutagwo obici nĩgetha marute mbeca rĩ, matũmĩrwo nginya GSU kwao makerwo ciũkage kamũira gĩtĩ gĩtangatho nĩgetha ũneane kĩrĩa kĩrendekana. Andũ marĩirwo mbeca Gatonye ĩ. Ĩno mĩkora ĩno ya taũni ĩno. Kũrĩ andũ monaga Ruto ũguo magatheka. Ndĩrerwo mathaa maitũ nĩ mathira, mheshimiwa. Reke tũkinyie hau, thank you. Ngĩrĩkia no njuge atĩrĩrĩ. Andũ a Nairobi nĩ ngwenda kũmarĩria ndĩmere no nginya twĩbange wega tondũ nĩ tuonete thĩna mũingĩ mũno gũkũ Nairobi. Ndĩrarĩ Gĩkomba na Ruto nĩ arehire China kũu gũkĩoya biacara ciothe cia andũ aitũ. Handũ ha China ũkorwo kũrĩa factory andũ magĩre indo kuo rĩ, maroka makenderia andũ aitũ, magacoka makenderia andũ arĩa mendagĩria. Ndeto icio no nginya twĩbange wega. Andũ aitũ kũmomorerwo manyũmba na kĩ na kĩ. Koguo nĩ ngwenda kwĩra andũ a Nairobi twĩbange wega tũtigagae kura citũ. Ũguo andũ a Kariobangi marekire Nairobi yothe, andũ a nyũmba ĩno itũ tũtonye DCP nĩgetha njaranĩrie na cousin aitũ Ikamba na Baruhia na arĩa angĩ, itĩ ici tũmenye ũrĩa tũkũbanga. Tondũ nĩ ndĩrenda kũngĩhotekeka gĩtĩ kĩa gavana gĩkorwo kĩrĩ kĩa DCP nĩgetha hote kũbanga Nairobi ĩno wega, ngorwo na gavana ũrathikĩrĩria na ũranjigua na ndingĩhota gwatha tondũ nderire andũ aitũ mathure Sakaja aingĩra agĩtũgarũrũka na akĩrega gũthikĩrĩria akĩnyarira andũ aitũ. Na ndingĩenda tũgacoka hau, nĩ ngwenda twĩmenyerere mũno. Koguo Nairobi ĩno gĩtĩ gĩkĩ no nginya tugerie juu chini. Na koguo nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ moe kura kũndũ guothe, ciana ciao cioe kura. Kura nĩyo matharaita maitũ ma mbara. Na njoke njĩre andũ a Nairobi, ndũgatware kura gĩcagi. Na andũ a gĩcagi arĩa mena kura Nairobi moke Nairobi tondũ nĩ kura nyingĩ mũno ciũraga citũ hakuhĩ 700,000 cia andũ moyagĩra kura Nairobi magacoka magathiĩ mũthenya wa gĩthurano kuona aciari. Thiĩ wone aciari hĩndĩ ya Christmas. Please, andũ a Nairobi, Nairobi ĩno ĩ bata mũno na mathĩna maya twĩ namo nĩ tondũ kura itũ tũtikagia tondũ andũ makoragwo gĩcagi. Ona gĩcagi tũtirĩ na thĩna tondũ nĩ tũgũthura president ũrĩa tũrenda na tũthure mũmbunge na gũtirĩ na thĩna. No gũkũ Nairobi no ũthure president ũrĩa ũrenda, no gũkũ no tũhatĩrĩrio twage gũkorwo na andũ mangĩtũteithia nĩ ũndũ wa kwaga gũikia kura. Koguo njuge kura yothe ya Nairobi ĩikare Nairobi, no korwo ũrutaga wĩra Nairobi ũtige gũtwara kura yaku ya gĩcagi tondũ gũgathiĩ mũthenya wa gĩthurano wage tigiti wa gũthiĩ gũikia, ngari ikorwo itironeka. Ndĩrenda kũria andũ aitũ kura ya Nairobi ĩikare Nairobi. Tũgũkinyia hau, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ rũcinĩ rũrũ, tũkwendithĩrie mũthenya mwega ũrorĩma gũkumia mheshimiwa, thank you so much. Asante sana. Thank you, thank you. Thank you mũno. Tũkĩhuruta. Ũcio auma mũthuri ti Gatonye wa Mbũguo men mena DCP party leader etagwo Gachagua na nowe warĩ deputy president wa Kenya ihinda rĩarĩ rĩhĩtũkĩte na agĩcoka akĩhagũrwo. Nĩ egũtũtaragĩria ũhoro wĩgiĩ Ũrĩa ciana icio irarĩkirie gwĩka kĩgeranio gĩa KCSE, ũrĩa irakorirwo ikĩgaywo, na agagĩtwĩra ũrĩa thukuru, mathukuru kana kauntĩ ingĩ citadevelopĩte mathukuru thĩiniĩ wa kauntĩ ciao nginya after devolution, o kuma 2013 hĩndĩ ĩrĩa new constitution yambĩrĩirie kũrutithio wĩra nginya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, atĩ kwĩna kauntĩ citarĩ na cukuru developed, na ũrĩa kũragĩtuĩka arutwo acio me marauma kauntĩ icio nĩ megũka kũgaya rasilimali kana opportunity iria ciĩ gũkũ mwena wa Mount Kenya kana kũndũ ta kũrĩa gwa Ikamba-inĩ. Na agakiuga nĩ responsibility ya o county gũkorwo ĩkĩ develop county ciao na hamwe na gwaka mathukuru. O hamwe na hau nĩ twaigua akĩerethera ũhoro wĩgiĩ ũrĩa kũrarĩ mũthenya wa ira. Nĩ aracerete kũrĩa mwena wa Gatũndũ na aratwĩra maũndũ matirarĩ mega kũrĩa mwena wa Gatũndũ, na nĩ tũrona mbica icio mwena wa mitandao ũrĩa andũ marakorirwo makĩnyamario nginya gũikĩrio tear gas mwena wa thĩiniĩ wa kanitha. Na akauga rĩrĩ ti rita rĩa mbere, nĩ araririkana hĩndĩ ĩrĩa ya Kariobangi ũrĩa andũ makorirwo magĩikĩrio tear gas thĩiniĩ wa kanitha, na akauga ũcio ti ũndũ mwega. Na nĩ arageria gũtwerethera, akauga nĩ akorwo akĩmenya andũ arĩa marakorwo makĩhũthĩrwo magaikĩrĩrio mbia nĩgetha makorwo makĩrũithania Agĩkũyũ, makagayania Mount Kenya into several groups nĩgetha magĩkorwo makĩgayania kura cia Agĩkũyũ. No agĩthiĩ na mbere na kũhoya Agĩkũyũ makorwo makĩnyitanĩra, na agakiuga hĩndĩ o yothe mbara yaumĩra atĩ ti wega gũkorwo ũkĩhũra Mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ, no nĩ arakiuga atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo mbara nĩ ĩgĩkinyire rĩ, reke tũmĩrũe, tondũ tũtingĩgĩtĩkĩra kuona atĩ andũ magĩikia tear gas mwena wa kanitha na tũkĩmareke meke ũguo. Na andũ aya mareruta mĩtugo ĩno ti andũ a kuma gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya, ta rĩngĩ ona nĩ andũ a makuĩtwo rĩngĩ tondũ acio mararĩ Gatũndũ kũrerĩkana maraumĩte mwena wa Thĩka, marakomboreirwo ngari o kuma mwena wa Thĩka magatwarwo nginya Gatũndũ nĩgetha makorwo makĩharagania mĩbango ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Gũgĩtuĩka Kenya nĩ state ĩkoragwo na freedom of expression, koguo ndũgũkora mũndũ agĩbangĩte mũcemanio wake na agakĩmenyithia the relevant authorities, nawe ũgagĩkorwo wĩ wa gũthũkia mũcemanio wake, toguo kũrakorirwo gũkĩhana kũrĩa mwena wa Gatũndũ. Koguo hau agakiuga tũkorwo tũkĩharora. No acoka arĩrĩria ũhoro wĩgiĩ United Opposition, na akauga thaa ici nĩ tene atĩ ona kũragĩtuĩka DCP na mwena wa opposition kũragĩtuĩka no one term, no one term, no matirĩ na cera marendia. Akauga no tene, matingĩamba kũruta cera ciao ndagĩka-inĩ ta ĩno, tondũ andũ angĩ no makorwo magĩciya kana makorwo makĩiya blueprint yao na gũgĩthondeka yao kumana na kĩrĩa o mandĩkĩte. Koguo akauga no tene. Agacoka akauga onake ena interest ya gũkorwo e mũtongoria wa president, na akiuga atĩ no akorwo akĩenda kũrũĩrĩra gĩtĩ kĩu kĩa president, na akauga atĩ kũngĩkorwo tiwe ũgathurwo thutha wa United Opposition gũkorwo ĩkĩ make their decision, e very much ready kuunga mũndũ ũngĩ mũkono. Akauga no a support mũndũ ũngĩ, na agapose kĩũria kĩu kũrĩ opposition leaders acio angĩ atĩ kũngĩkorwo tio magathurwo rĩ, nĩ magakorwo me ready kũnyita mũtongoria ũngĩ mbaru nĩgetha akorwo akĩrũĩrĩra gĩtĩ kĩu gĩa president, mamũ support marĩ othe. Ũguo nĩguo gũikaire. No akorwo akĩ reflect mwena wa mbere ũrĩa gwathire na mbere, atwĩrĩra history ya mbere ũrĩa makoragwo magĩthura leaders ao. Nĩ atwerethera ũrĩa kuma o mĩaka ya tene ũrĩa makoretwo magĩũka magĩthuranaga, na nĩ twaigua ũrĩa gwagĩthire hĩndĩ ĩyo. Akĩrĩkĩrĩria ndeto yake, nĩ ndaigua akĩũria, akĩra andũ a Nairobi makorwo magĩthura, I mean makĩ register kura ciao mwena wa Nairobi, tondũ gĩtĩ kĩa gavana wa Nairobi nĩ gĩtĩ gĩa bata mũno, especially kũrĩ ithuĩ andũ a Mount Kenya, tondũ kwaria ma biacara nyingĩ cirutagwo Nairobi cirutagwo nĩ Agĩkũyũ na nĩo maihũrĩte kũrĩa Nairobi. Koguo gĩtĩ kĩa gavana, ta kũngĩkinya nĩ 2027 tũngĩona gĩtĩ kĩa gavana, tũngĩona nĩ kĩama imwe ya ciama ici twĩ nacio gũkũ Mount Kenya, ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ mwega mũno, tondũ ona kũngĩkorwo president to nginya atĩ kana kĩ, no kũngĩkorwo gavana nĩ wa Mount Kenya, no akorwo agĩbinga some of the decisions ingĩkorwo ikĩmĩkwo. Nĩ ũraririkana kwĩna nyũmba ciakorirwo cikĩmomorwo iria ciatuĩkaga cihĩrĩgĩrĩra-inĩ cia rũĩ, na ũndũ ũcio nĩ waturire andũ mũno mũno, na gũgĩtuĩka andũ arĩa me thoko-inĩ nĩ marakorwo makĩimwo services nĩ city council, services iria cibatiĩ gũkorwo kũrĩa thoko-inĩ, guoka nĩ maũndũ megiĩ license cia kĩbiacara na maũndũ ta macio maingĩ mũno makoragwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Koguo gavana angiuma mwena wa Mount Kenya kana ũra support agenda cia andũ a Mount Kenya, hangĩkorwo harĩ ũndũ ũmwe mwega mwega mũno. Rĩu rĩ, ũguo nĩguo gũgĩtariĩ. Ririkana gũkũ nĩ gwakũrana, kĩũria kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ rĩrĩ, na ũndũ ũcio nĩguo ũranjĩkĩra red flag harĩ he mũtongoria ũyũ uma na interview mũthenya wa ũmũthĩ, agĩthondeka kĩama gĩake kĩa DCP, ngakĩũria is it necessary, tondũ ona andũ aingĩ nĩ maroria atĩrĩrĩ, kĩama gĩtirĩ ũndũ gĩkagĩra andũ, koguo no ũjoini kĩama kĩngĩ na ũkorwo ũkĩrutĩra andũ wĩra, to nginya ũkorwo ũkĩambia kĩama gĩaku, tondũ ciama nĩ nyingĩ mũno, na kũndũ ta America gũkoragwo na ciama o igĩrĩ tu, ndiũĩ kana gũkoragwo na Democrats na Republicans, o ũguo tu, gũtikoragwo na ciama nyingĩ. Rĩu ndeto ĩno ya ciama ĩgakorwo ĩna ciũria nyingĩ mũno, tondũ ciama ici nĩ ciraingĩha mũno, na nĩ ciakĩ initially, nĩ cia wĩra ũrĩkũ, na nĩcio cirahũthĩka kũgayania andũ. Kũngĩkorwo gũtirĩ na kĩama kĩmwe kĩrarũgama, tuge ta hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na Jubilee, tũkauga kĩama nĩ kĩmwe rĩ, maũndũ makahũtha na tũgathura leaders arĩa o enyewe, leaders arĩa maikarĩte thĩ makauga ũũ nĩguo tũgwĩka, makauga tũrenda tũthongithie bũrũri na mbere gĩthemba gĩkĩ, no ti gũtũthurĩra madoadoa tuge tũrathura haha, tũgathura harĩa, tũgathura harĩa hangĩ, yani tũtirĩ na thuti ĩyo ya andũ matirakorwo makĩ agree on one thing. Eni ũguo nĩguo gũtariĩ. Ĩyo yuma interview, mau nĩ mawoni ma kũrana, na kũngĩkorwo ndũrĩ ũra subscribe, ndũkĩoe kanya gaka gũ subscribe channel-inĩ ĩno. Ririkana channel ĩno tũkũrehagĩra magathĩti ũrĩa makoragwo magĩthomwo o kuma mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Friday, na gwakinya Saturday na Sunday tũgakũrehera ciũria ciĩgiĩ andũ arĩa me in a relationship kana ndũgũ-inĩ ya kĩwendo, challenges iria maragerera, magakorwo makĩ advice nĩ ataramu arĩa makoragwo magĩcera kũu studio-inĩ. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa kuongerera, reke tũgacemania mũthenya wa rũciũ. Gatonyo wa Mbugua Men is back, nĩwe ũgakorwo agĩtũthomera magathĩti mũthenya wa rũciũ, koguo tũcemanie mũthenya wa rũciũ mathaa ma rũcinĩ. Asante sana na kwa heri kwa sasa.